Nĩ mũraiguĩte he rĩtwa rĩa Sabina hau? Rĩu we menya tũrĩ athogonje kaũndũ. Ithuĩ tiguo ũmenye tũrĩ athogonjanie hamwe na niĩ nginya ngari ciakwa ndĩragĩte gũkomborithia. Rĩu ndĩretereire auge cirathiĩ rebranding. Githĩ mũtirarikana nginya kĩu kĩngĩ no abrandĩte ngari ciakwa. Ona rori yakwa ĩ hau ndĩrĩ ĩrakomborwo. Tondũ niĩ ndĩroĩ arabrandi ĩthiĩ kĩ? Ĩthiĩ Murang'a. Ũrĩa ndĩronire ndakirĩrwo rĩ, he kaũndũ ũkiragĩrwo nĩ mũkaguo onawe ũkeĩra gũkũ ti kwe. Rĩu Sabina kaũndũ arakirire kĩũteti rĩ, ndĩramenya gũkũ gũkũ kwĩna mũcoro ũngĩ. Nĩ he kaũndũ ũngĩthiĩ mũtumia waku agũkirĩre ũũ, ona ũtekũmũria wĩihũrĩrie gũkũ kana inĩ tũrwĩmbo we ũraigua kĩina ũkamenya nĩwe ũratemwo, kana akarĩria ciana ũkamenya nĩwe ũratemwo, no ũgakira tondũ ciana ciĩ kĩ, ũigua akĩra ciana mbũgua we waneneha gatiga mbia cia capa gwaku kahane ta andũ amwe matarerirwo wega mbũgua ũkamenya nĩwe ũreka atĩa. Inya wonage rĩmwe ona akĩruga nĩ ũkũigua o tũmĩario we kana e mũritũ ende gũgũturithia ũigue na hau akĩhũra nguo ingĩgaciara mwana hane tawe ũkarigũka mwana ũyũ abatiĩ kũhana ũi Ngai. Ũkaimagine mwana ũcio ũrĩa kũhihinywo maitho akũhana. Ona no ũgũtemwo na cia kanitha ũkirĩte oha. Aingĩ moigaga nĩ agima. No rĩu we ũgũkira o atĩa? Rĩu nawe na ngoro-inĩ ũrainĩra mwathani wakwa ndakira ũguo. Rĩu we thogonjo rĩu we rĩ, we thogonjo rĩu ũhane ta niĩ. Niĩ kwanja rĩu ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ fun nĩ atĩ ũyũ no atũmĩte njenjie kura yakwa ngĩrehe Murang'a. Ũyũ rĩu no akĩona kũhinyĩrĩrĩka kũu. No nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ athiĩte kũndũ kwega gũtungatĩra bũrũri wa Kenya. Mwana nĩ witũ na Ngai. Githĩ tiguo? Waciara mwana ũyũ akĩbandĩ ũcio ti waku rĩngĩ nĩ wa kĩ? Nĩ wa bũrũri. Ndĩrenda gwĩta ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra agents na tafadhali ciugo igĩrĩ tu nĩ njiganu nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ. Julius Kariri ũka nĩgetha ũrũgamĩrĩre agents. Oh, 1 minute only. 1 minute so that we go to the next speaker. Twatigia ta erĩ nĩgetha rĩu ndũmĩrĩri ya maitũ ĩrĩa twĩtĩire eke atĩa amĩarie. Haya, mũthuri ũyũ nake nĩgetha aigue ta e mũciĩ, twende. Maitũ wa county Honorable Sabina, Honorable Sabina Evangelist wa Ngũnjirĩ, atungatĩri arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, family ya mheshimiwa na andũ a ground inyuothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ ndĩ ta gĩtugĩ kĩa maitũ nĩ ngwenda kuga atĩ handũ ha mwaria wa family ũguo ugire family ĩrũgame haha, ndĩreciria ũngiugire family yothe ya maitũ, tondũ andũ arĩa ndĩrona thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa mokĩte tũĩ na ũrĩa tũikaranĩtie na mheshimiwa atũrutĩte ithuothe gũikara twĩ family ĩmwe. Ona rĩrĩa rĩothe twanakorwo tũkĩrutithania nake, rĩrĩa rĩothe twanacemania nake maũndũ-inĩ ona makaritũha, maitũ rwĩmbo rũrĩa mũiguire kengei kũithia haha, ona rĩrĩa rĩothe kwanagia maũndũ marĩkũ, ona kwaritũha, arĩa angĩ makiuga gũkũ kwĩna ngoma, maitũ atwĩraga endanagai mũrĩ ũmanagĩrĩriai, endanagai kũngĩ mũka. Nĩ mwaigua nĩ maraina nginya ũrĩa twĩkaga atĩa, tũinaga twĩ hamwe. Ithuĩ twĩ ta andũ a ground maitũ nĩ gũkena tũrakena na tũgacokeria Jehova Ngai ngatho tondũ ndũrĩ watũconora. We celebrate you from day one. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũĩ atĩ waingĩra mbunge nĩwe mwanyitanire na Honorable Nyokabi ũrĩa wa Nyĩrĩ, mũgĩthiĩ mũgĩtetera kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund na Women Enterprise Fund, na wona yaingĩra mũgĩkungio wara, Mwakungio wala, you still remained humbled na mũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa Wanjikũ ũrĩa wĩ haha na ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa Kenya ng'ima. We as your agent, we as ground people, we celebrate you. Na thutha wa ũguo ndwanogire maitũ mũkĩnyitana rĩngĩ na nyoka bi mũgĩthiĩ mũgĩtetera kĩndũ gĩtagwo National Government Affirmative Action Fund, atĩ mwĩta atumia ona inyuĩ mũkorwo na kĩgĩna kĩanyu, CDF ĩkĩheana na inyuĩ mũheane. We celebrate you for that. Na nĩ tũrakenera Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa GAF hĩndĩ ĩrĩa maitũ aingĩrire thĩinĩ nayo wa Murang'a mĩaka ĩyo yarĩ ya mbere ĩtatũ, maitũ ngwenda kũmwĩra atĩ ndĩna ũma thĩinĩ wa Kenya ng'ima nĩwe mũtumia ũrĩa warĩ number 1 watigĩrĩire atĩ thĩinĩ wa rũhonge rũu mbeca icio ciake ciothe nĩamĩkire nĩ ciathiĩ ground na ciaruta wĩra. She was the number 1. We celebrate you. Wa kerĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno tondũ wa Therũa Gatanga twĩna ũma andũ makĩaria ũhoro wa maĩ ma Murang'a. If there is any person we should first celebrate is this woman. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nĩwe wanĩrĩire kwĩna thĩna wa maĩ na akĩambĩrĩria project cia matangi nĩgetha kuoneke nĩ ma, agĩthiĩ macukuru-inĩ gũtwara o macukuru o macukuru. We celebrate you. Makĩria mũno barabara ici cia Lower Gatanga nĩ mũĩ ũrĩa cikoretwo. This is the woman ũrĩa wokĩrire agĩka campaign yake ya mbere agĩtĩkĩra gũthiĩ Gatanga kũrĩa gũtathiĩkaga Therũa Kakuzi na Mitubiri kũu mũrona mwanake ũcio uma haha atĩ kũndũ kũu ũngĩthiĩ nĩ skimu theri ciĩkuo, barabara citiathiĩkaga, ũmũthĩ ũyũ nĩ rami. For those people of Therũa Gatanga, you should celebrate this woman. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno especially even ithuĩ tumĩte Mathioya, even Murang'a, tondũ ayuthi arĩa ũmũthĩ ũyũ maraingĩra thĩinĩ wa youth university thĩinĩ wa foundation yaku watigĩrĩire atĩ ũkũhutia mwana ũrĩa wĩna thĩna biũ, mwana ũrĩa ũtoĩ nginya mũciari nĩ kuga atĩa, mwana ũrĩa ũgũthiĩ akona atuĩke ũteithio kũrĩ arĩa angĩ. Ngwenda kũmwĩra atĩ as what Kimathi has said, ciana ici ũrĩa cinyitanĩte tũthiĩ na mbere gũcinyitĩrĩra na makĩria mũno ciũĩ ũũ wona ciarĩkia nĩo magakorwo makĩgeria kũnyitĩrĩra Sabina Chege Foundation. From the award we celebrate you. Niĩ ndeta mũndũ kĩũmbe na tũrĩ andũ a ground, we celebrate maitũ tondũ ndarĩ atũconora na ndarĩ arenga mwaki. Tũkĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ rĩtwa rĩaku nĩ tũrĩ celebrataga ta Wanjirũ tondũ nĩrĩo Mũnjirũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. We celebrate you. Andũ a ground matũraga manyitanĩte na matirĩ marekia mwaki nginya handũ mũheshimiwa ũgĩkinya atĩ thĩinĩ wa Kenya ng'ima ũgĩthondeka andũ metagwo ward managers thĩinĩ wa wabici yaku ĩtarĩ yagĩa thĩinĩ wa Kenya, ũgĩthondeka nginya constituency managers na mbeca ciaku cia mũhuko nĩgetha ũtũkũrie na twĩmenye makĩria. We celebrate you. Ũthiĩte na mbere ũgatũnyitĩrĩra biũ nginya mũndũ ta niĩ iteciragia atĩ no ndũgame thĩinĩ wa wabici, ũkĩhe ndũgamĩrĩre mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ground na ngĩmarũgamĩrĩra wega na ndĩna ma twĩna maciaro maingĩ mũno makĩria tondũ through mũheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa aheire as a nominee thĩinĩ wa Mathioya constituency andwara kũu wabici nĩ mũĩ as an MP ũngĩheo thĩinĩ wa constituency kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa mũheshimiwa Sabina gũtirĩ MP nĩwe ũbataire kũ-nominate the chair wa kĩndũ gĩtagwo Uwezo Fund. Today I celebrate Honorable Sabina Chege tondũ hĩndĩ ĩrĩa aheire ngamũrũgamĩrĩra Mathioya, mũheshimiwa Kĩmari wa Mathioya akiona onokorwo nyumĩte kwĩ mũheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, I become the chair of Uwezo Fund thĩinĩ wa Mathioya. I celebrate you. I celebrate you. Nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ niĩ ithuĩ tũrĩ andũ a ground tũkuga na mũgambo ũmwe nĩ ũtwĩkĩte wega na tunasema bado ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Ũrĩra ikarĩire rũhĩ wega. Thank you so much. Nĩ njũĩ andũ mangĩtĩkĩrio no marie nginya rũciũ, githĩ tiguo? Ithuĩ ona inyuĩ tiga no ũrĩa mũtakĩandĩkĩtwo haha githĩ mũtirona kaũndũ ga gũkiuga. Andũ no marie ũtukũ mũgima, but tũgũthiĩ tũrengete ũguo nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩa kũreka Sabina agĩtwarĩrie. Mũthenya wa ira rĩrĩa tũrokire gũceta macini ici gũkũ, niĩ ndĩraugaga nĩwe ũraugĩte kwandĩkwo ũũ. Nĩmwona ũrĩa kwandĩkĩtwo harĩa na haha. Humble yourself before God and he will exalt you. Niĩ ndaugaga nĩwe tondũ ĩyo nĩ he harendi na itambaa nĩ ndune. Ici ciugo nocio ngũkwĩra ũcicane ngoro-inĩ yaku. Wĩnyihĩrie Ngai nake nĩ arĩkwambararagia. TMC na MCP mũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Macharia Mwĩhaki. Macharia wa Mwĩhaki nĩ oke arũgamĩrĩre andũ acio na ngũmũthaitha onake akorwo arĩ wa mĩario. Wega wake ũyũ nĩ ũyũ nĩ oĩ nĩ ndagĩka ĩmwe. Rĩu rĩ mwamũhũrĩra cia mathogothanio ta thogonjo ni nini. Nyi kwani makofi yake ni thogonjo? Thogonjo angenia kau karĩtwa mande no nginya karĩe kameme. Rĩu ĩka moko ũguo tũthiĩ 1 2 go. Karibu sana Macharia. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ niĩ ndetwo Macharia na ndikwaria mũno. Mheshimiwa Sabina nĩ mũrata wakwa. Ngwenda kuga it is 10 years kuma mheshimiwa twagũcagũra rita rĩa mbere, na mĩaka 10 yatigia mĩeri ta 3 tũgĩtara na njara. Na ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte haha makaria, ona aya matekuona kanya ga kwaria, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na karũgano angiuga ka Wanjirũ wa Chege. Nĩguo kana tiguo? Mheshimiwa, andũ aya kũrĩ ũndũ maugaga ũtarĩ ho. Ke ngwĩre andũ arĩa othe atongoria me Murang'a County, we nĩwe the most accessible leader wa county ya Murang'a. Na nĩ njũĩ ngiuga ũguo ndinahenania. Ũndũ wa kerĩ, kĩnjunge mũhera nĩ gũkorwo tũkũhũragĩra thimũ na mathĩna maitũ, ti gũkorwo wĩ mũtongu mũno, ũtwĩtĩkaga tondũ nĩ ũrĩ ngoro njega. Na ngwenda kũheana ngerekano oro igĩrĩ tondũ kĩngĩ njĩra ndikaria mũno. Niĩ njĩkaga mathabu, mathabu nĩ summary, koguo ndikwaria mũno. Mĩaka ta 3 mĩthiru kwathire media-inĩ TV gũgĩtuĩka mũtumia wakuĩrĩre mocarĩ akanina mĩeri 6 na nĩ wahaitwo nja, niĩ ona niĩ ndiamenyaga, ngĩona TV-inĩ. After 2 days ngĩũria na ngoro, rĩu rĩ andũ a gwitũ nĩ manjia kũhũrĩra thimũ makĩnjũragia atĩrĩrĩ, Macharia andũ acio akwanyu marakwĩra mocarĩ ona ti kaba ũgĩtũhoe cia kaburi ĩ mwĩke harambĩ. Mũndũ ũrĩa wa mbere ndeciririe kũhũrĩra no wĩcirie no nĩ Wanjirũ wa Chege. Within 2 weeks atũhete mirioni 2,500,000. Niĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mena mbeca mũhĩrĩga ũcio mageretie kũhoywo, no ngamatũheire. Mũndũ ũngĩ gũcoka mũhuko akũhe mirioni 2,500,000 in whatever means, nĩ ndũbatiĩ kwĩra Ngai amũrathime. Ũcio nĩ wa mbere. Harĩ kamwana karũgama haha kauga nĩ engineer karathoma university, na kĩenge ndona andũ aya rĩrĩa ũkuĩte 40 makwendaga gũkũhũra na mahiga kwa mauma namo mũhuko, tondũ wa kĩ? Sabina ndangĩthomithia ciana 40. Ona inyuĩ githĩ mũtiũĩ ũguo? Ĩtinyuĩ mwarega ti 40, mamwĩra nĩ magana maigana? 400. Mũreciria Sabina arathomithia 400 tondũ nĩwe ũheagwo mbeca iria nyingĩ mũno Murang'a County? Nĩwe ũheagwo iria nyingĩ? Constituency niĩ ndutaga treasury, koguo no ndĩmũhe numbers. Constituency ya GAF ĩmwe ĩheagwo ciringi mirioni 7. Atĩ cigana? Mirioni cigana? 7. CDF nĩ mirioni cigana? Igana rĩa kĩ? Amunanĩire na maita 100. Mũtiuge 20. No Sabina na ngoro ya gwĩka atĩa? Ya gũteithia ciana icio. Sabina ĩyo ũrona mahana mathaga mena uniform. Ithuĩ tũgĩkũhoera Ngai tũkwĩre ũthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ, tũgũkũhumba mathaga ma ciana ici. Kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo. Ũngĩmanengera kamero gaka marie maragia tau kadahenania nĩ tondũ wa kĩ? Elisha agĩtigwo nĩ Elija ekire atĩa? Enyitĩrĩire kĩ? Onao kũrĩ moete thauti, kũrĩ wa nguo, kũrĩ wa policy, nĩ tondũ wa kĩ? Sabina nĩ arĩ kĩndũ angĩoywo. Nĩ maheni kana nĩ ma? Sabina nĩ arĩ kĩndũ angĩoywo. Tiguo kana tiguo? Nĩguo. Ũcio nĩ mentorship. Harĩ mũndũ waria haha ndiũĩ no auga staff waku nĩ ega nĩ tondũ mũciĩ ũkuaga kĩ? Ngagũro. Anake na airĩtu arĩa wandĩkĩte gwaku wabici matitũblokaga thimũ-inĩ, tũmahũragĩra na nĩ mekaga atĩa? Nĩ tondũ ũguo nawe nĩguo ũmabundithĩtie. Point yakwa ya mũico na nĩ ya gatatũ, ũmũthĩ nĩ mweri 22 na 3 wena 2022. Ũyũ nĩ mwaka wa hiti. Andũ hoyanagwo kĩ? Rigĩ. Ithuĩ maitũ Sabina nĩ ũtũteithĩtie na njĩra nyingĩ mũno. Toguo ndauga gũtirĩ mũndũ haha ũngiuga nduoyaga thimũ kana ndwĩkaga atĩa. Itua rĩrĩa ũrenda gũtua tũtiũĩ. We want to tell you this, na niĩ nĩ njũĩ ndaria mbere ya Ngai tondũ ngoro citũ na harĩ we nĩ ciumũkanĩrĩte. Itua rĩrĩa ũgũtua sisi tutakusupport. Ihinda rĩtarĩ inene, wiki 3 thiru, mũnene wa bũrũri athiũrũrũkire bũrũri ũyũ wothe wa andũ mirioni 50 akĩona mũtumia ũrĩa angĩnengere council ya Azimio etagwo atĩa? Atĩ etagwo atĩa? Sabina wao. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, president mũcagũre maita 3 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, no akorwo ahĩtĩtie agĩthiĩ kũmũcagũra? Nĩ orĩte atĩ gatagatĩ ga atumia arĩa gũkũ njiguaga they are around now 20 something million, harĩa ciothe Wanjirũ wa Chege arĩ kanjũ-inĩ. Ithuĩ tũngiuga atĩa ta andũ a county? Ithuĩ to tugire hau president atwĩra nĩho tũgwĩka atĩa? Tũgũthiĩ. Kwa hivyo mheshimiwa, ona rĩrĩa wĩ wiki ũkĩhoya Ngai, tondũ mũndũ nĩ athiaga ngoro rĩmwe ĩgatuĩka weak, ũngĩgathiĩ ũguo rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, tondũ nakuo kũu ũrathiĩ kũu national kũu tũrakuona the whole country everywhere, kũu nakuo kũiyũrĩte katero njũru mũno. They are very strong, tondũ no makĩrĩ njiguire Ngai akiuga nĩ maragia kĩmbaruya. Rĩu mbaruya nĩ iria njaga kuga tunataka gũtuma kwa Wanjirũ wa Chege. Ũngĩgakinya handũ ngoro yũrwo nĩ hinya, ũkaririkanaga mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa andũ haha magwĩciragia wega mũno na makwendete. Nĩ mwetĩkania na niĩ ũguo ndamũ promise? Ũngĩgathiĩ mheshimiwa kũrĩa wona ta ũrahũrwo cenga, nawe ũkaririkanaga we tiwe ũrahũrwo cenga, nĩ andũ arĩkũ ũkarũgamaga, nĩ tondũ ithuĩ tũgũtũmĩte wĩ ũmwe witũ, tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie. And we have a lot of faith in you. Trust you me, we have a lot of faith in you. Nĩ ũguo? Asante sana na Ngai akũrathime. Thank you. Thank you so much. I know o mũndũ no ende kwaria ciugo nyingĩ cia maũndũ marĩa mũndũ ekĩirwo, na nokĩo twaragia cia Ngai nyingĩ nĩ maũndũ marĩa atwĩkagĩra. Tũthiĩ tũnyihĩtie, no mheshimiwa nĩ nderwo ngwĩre nĩ Wahiũ wa Wainaina. Wahiũ wa Wainaina nĩ wa Coro FM. Anjĩra no age kũririkana maũndũ maingĩ, no ngũririkanie nĩwe wamũgĩrĩire mwana maternity. Nĩ kwĩ maũndũ mamwe matonagwo tarĩ ma bata, no maũndũ mamwe nĩ makĩ. Anjĩra atĩrĩ, ũcoke ũkĩmũririkanie ũrĩa niĩ nawe na Ngoni na Kamande. Naona umkumbushe vile alikuwa anatubeba akidrop home usiku. Sabina atuinukagia ta naona baadhi ya cukuru rĩa igaga twana. Athiĩ akaiga Kamande, akanjiga, akaiga Ngoni, akaiga Wahiũ. Na njĩra ngũririkanie ũrĩa wamũgũrire fridge ĩraikaraga single room. Na ũgĩcoka ũkĩmwĩkĩra shopping na ũkĩmũhe ngiri 30 cia kwĩhiũhĩria, tondũ mwene ũhoro nĩ ahanĩte ta ataroneka. Wahiũ anjĩra no age kũririkana maũndũ maingĩ, no anjĩra tu mamũthomere ũguo, tondũ ndangĩhota. Wahiũ ndanoka, no anjĩra mamũririkanie ũguo, tondũ arũme na ithuĩ nĩ ũgĩ arũme tũtiũĩ gĩthweri, no nĩ tũĩ mimba ĩkoragwo katika ngeri ya si yangu. Arũme matiũĩ gĩthweri no ũngĩmera mimba nĩ moĩ ĩkoragwo katika ngeri ya si yangu. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ wenda gwĩta ũrĩa ũkwaria ithenya rĩa arata a hakuhĩ mũno a Sabina. I know we are all her friends, but there is one that there is that one special person ũrĩa ũgũtũrũgamĩrĩra arie ngoro ya arata kũrĩ Sabina. And I want to thank God. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ tondũ twĩ live page-inĩ citũ, tigai insinuation. Ndĩrona makiuga angĩ atĩ Sabina oke mweri 9. Hakuna, haiko hivyo. Ũguo mũrona tiguo, ũguo mũreciria tiguo. Maica maya nĩ marĩ a lot of surprises. Ndĩrenda ihinda rĩrĩ gwĩta my friend, my sister, mũtungatĩri and my colleague Njoki wa Mbũrũ kuma Gũkena FM. Nĩ ũmwe wa thuna cia Sabina onake, nĩgetha oke nake agaithanie on behalf na agwete kaũndũ ta arata. Rĩu thimĩrai Njoki wa Mbũrũ ũguo. Ũngĩona mũndũ taroya moko ũguo ndũkamũtuĩre rĩngĩ mũno. He maũndũ merĩ mahanĩkaga makoniĩ njegeke. Nĩ haigagwo indo cia wĩra, nĩ haigagwo indo cia wĩra, na kwĩ matendaga gwathimũra njegeke indo itigeke atĩa, itigaitĩke, na nĩcio ciendagia serious na mboga. Ĩka moko ũguo tũthiĩ ũrĩa tugire. 1 2 go. Asante, karibu Njoki. Thank you so much, Pastor Ben. Bwana asifiwe. God is good and all the time. That is his nature. Wow. All protocols observed. Tondũ twĩna ageni aingĩ. Na of course mũgeni witũ Sabina Wanjirũ wa Chege, kana ũrĩa ũtwĩtĩte actually nĩwe mwene igongona. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ toguo Pastor Ben anjĩta, Mũthee Kĩengei, na Jesu nĩ mwega nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ndananjigĩrĩra kĩgenyo, rutaga wĩra mũtambo-inĩ wa Gũkena FM o mũthenya Monday to Friday na mũthenya wa Sunday. Ndikoretwo ndĩ kuo kuma mweri 4, ngacoka Monday tondũ nĩ njĩrĩga gũkwĩrwo nĩ cũcũ witũ ũrĩa wanderire, having been blessed to have two mothers, in my grandmother and in my mother, arahurũkire wa mĩaka 101. Koguo wanyona ũguo ũmenye nĩ ngũikaranga. Tondũ nĩwe ngĩtuĩtwo na nĩwe ũnderete. Ndirĩ na ihenya. Ndĩ maũndũ maingĩ handũ-inĩ ha arata ingiuga igũrũ rĩa Sabina Wanjirũ wa Chege. Tondũ ngwĩciria gatagatĩ-inĩ kaingĩ niĩ no niĩ ndĩmwĩtaga nyina wa Wangarĩ, na nowe ũkinyaga handũ akanjĩta nyina wa Njeri, no ngĩigua andũ magũkinya magetana marĩtwa ma mũthemba ũcio nĩ andũ maumanĩrĩtie ngoro. Wanjirũ ndĩmũmenyete kuma mwaka wa 2004 rĩrĩa niĩ ndathire Kameme ndĩ kairĩtu kanini, akĩnyita guoko akĩnyonia maũndũ maingĩ o toguo ũraigua arĩa angĩ makiuga. Niĩ nani nĩ anyonirie kwendia marketing, nĩwe wanyonire akĩnyonia kwandĩka proposal na maũndũ maingĩ, tũgakorwo twĩ very aggressive. Na o ũrĩa andũ marutaga wĩra me hamwe magathiĩ magĩtiganaga, niĩ na Wanjirũ nĩ twekorire tũtiatiganire. Tũkoretwo tũrĩ arata, ngathiĩ ngaingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ yao thĩinĩ ka ngatuĩka last born. Tiga hau mũiguaga nĩwe last born, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ last born kũu. Nake akaingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ itũ na njĩra nene, na makĩria famĩlĩ yakwa. Na tondũ kwĩragwo arata nĩ matonyanaga ndũgĩra, ngwĩciria niĩ na Wanjirũ nĩ tũtonyanaga ndũgĩra mũno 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 mũno. In fact harĩa atangĩkinyĩra gwĩthũa niĩ nĩ ningĩmũthũa. Harĩa atangĩkinyĩra gwĩthũa haha ũguo nĩ niĩ angĩra rĩu haha ndirakinye, haha ndirakinyĩra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ merĩ maitũ wa county. Na rĩu rĩtwa rĩu maitũ wa county tũtikũrĩnina, no rĩtwa rĩu nĩ rĩgũkinya gĩkĩro kĩ gĩkĩro kĩngĩ, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Niĩ I have high expectations and a lot of them, na nĩ njũĩ nĩ tũkũigua ũmũthĩ. Nĩ njĩraga Wanjirũ kaingĩ toguo Kĩengei auga nũ wagweta ũhoro wa gũikaikio nĩ mwanake wĩ harĩa wagweta ũhoro wa gũikaikio, harĩa ũthiĩte nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte handũ hanene, no ngwĩraga ndũkanagũre guoya, na ngwĩraga ũmenye we wĩ njamba, na ũririkanage ũguo. Ona ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩrĩa ũgekora handũ ũrigĩtwo nĩ atĩa, ũkaririkana gacoki, tondũ nĩ ũyũ kaigũrũ kanjĩta gacoki kanjĩrire ndĩ njamba, na nĩguo ngwenda gũkwĩra ona rĩu wĩ njamba na ndũkanagũre guoya. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩũĩ nĩ tũhoyaga Ngai o mwaka ũkĩanjĩrĩria. Niĩ na Wanjirũ tũkoragwo mahoya-inĩ ma thikũ 21, nĩguo prayer and fasting for 21 days. Na mwaka ũyũ tũrarĩ na mahoya mena kũgiginyana kũingĩ, tondũ tũtiramenyaga nĩ nakũ, tũtiramenyaga nĩ atĩa gũgũikara atĩa na Njeri sister yake. No nĩ ngũririkana tũkĩhoya, niĩ Ngai nĩ aheire kiugo kĩa Wanjirũ atĩ rĩrĩa twĩ in a lot of confusion, tũrigĩtwo tũgwĩka atĩa, Ngai anjĩrire ndikũreka kũgũrũ gwake gũtirũke. Nĩguo ndakwĩrire, nĩguo ndakwĩrire. We prayed for over 1 hour on phone with you and you as well. Ũyũ kwanja rũraya e kĩoro ehithĩte, tondũ kũrĩa ararutaga wĩra ndangĩoya thimũ, nĩgetha ũmenye maitũ nĩ arĩa andũ mamũnyitagĩrĩra. No ndakwĩrire ũmenye ona ũngĩgakora handũ hahana atĩa, ũkamenya Ngai augire na akiuga wega ndakareka ũhĩngwo kana kũgũrũ gwaku gũtirũke. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo, na waririkana ũguo hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo na confidence ya gũthiĩ na mbere. Ona wakinya ha ũkera, githĩ tiwe ũraugire ndũkareka kũgũrũ gwakwa kũhĩngwo kana niĩ ndirũke? Live, do according to your word. Na nĩ njũĩ Ngai nĩekaga kũringana na kiugo gĩake. Wa mũico na tiguo wa mũthia mũno, Ngai nĩ agũkĩrĩtie gĩkĩro kĩngĩ na nĩ agũkinyĩtie handũ hanene. When I had evangelist ũrĩa ũnderete kĩroho mũno athoma Proverbs, yugire what the spirit of God is here. Tondũ igũrũ rĩaku ngoretwo ngĩthoma Proverbs 10, na nĩ ngwenda waikara thĩ harĩ gũikara thĩ ũthiĩ ũthome. Wĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro mũno, nĩ wĩ tũmĩharitũ ingĩ. Proverbs 10, na Proverbs 10 yaragia ũhoro, it's a proverbial pig, ũhoro wa ngũrwe, na yugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhumbwo kĩbini iniũrũ. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Wanjirũ, Ngai nĩ agũkũhumba kĩbini iniũrũ, na akũhumba kĩbini nĩ kĩbini gĩa thahabu. Ũrĩa tũgũkũhoera Ngai nĩ atĩ kĩbini kĩrĩa ũkũhumbwo gĩa thahabu ũgũgĩkua na integrity ĩrĩa ũkoragwo nayo. We know you as a woman of integrity, a woman who stands on her principles, a woman who is disciplined and very focused. May the Lord God give you confidence, give you, you know, the courage, the gold ring that you will wear from here going forward. May you carry it with the integrity it deserves. The reason as to why God has appointed you is because he knows you are the one who has the capacity to do that. Mwathani agocwo. We nĩwe kwĩna atumia aingĩ Mount Kenya, kwĩna atumia aingĩ Kenya ĩno, but ask why you? Because God knows you have the capacity to do it. Nĩũĩ twanacingimanĩrwo nĩ nduma, nĩ twĩrĩga gĩthagathago kĩa ABC the other day. Tũrekora thibitarĩ thikũ cigana ũna. Na andũ marauga nĩ gwĩtua. Okorwo wĩciriga nĩ gwĩtua ũnjũrie. Karũgano kau nĩ niĩ ndĩnako kamũkwa kega. But I knew all these are spiritual battles. Tũraumĩra tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. And that is why I'm telling you so clearly. God has a reason as to why he has picked on you. He knows you have what it takes to carry that gold ring on behalf of the mountain and on behalf of this nation, not only for women, but for men as well. Koguo, umenye I'm behind you. Ngubia ya mũico ĩrĩa nguaga ya Wanjirũ nĩ kanda ya moko KYM, na ndinegenaga na ndikoragwo na problem na nguaga njiganĩire na ngakena. Mwathani arogocwo. So just remember this, I got you. I'm still praying for you. Ngwĩraga wakinyũkia ngakinya, na nĩkĩo njikarĩte na hau thutha waku nginya thaa ici. No ũmenye Ngai ndakũreka kũgũrũ gwaku kũhĩngwo kana ũtirũke. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na nĩũĩ nĩ ngwendete. Wow. Thank you so much. Thank you so much tuhurire Njoki rũhĩ rwega. Thank you. Thank you so much Njoki. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arorathima Njoki. Ugai arorathimwo. I know ũngĩenda kũnyitia Sabina no mwage na thimũ, ũhũre ya Njoki aumĩrĩte wĩra, probably nĩ egũkorwo hau. Rĩu wega nĩ atĩ twerorerwo kũndũ guothe na o mũndũ wothe araigua entitled gũcokia ngatho. He mũndũ wanyandĩkĩra message kuma kwa Wamari, mũndũ mũmũ mũciĩ, anjĩra nĩ ndĩrerorera ndirĩ na 10. Anjĩra njĩre the best thing twĩ live ndĩmwĩrie wega wa mũndũ nĩguo ũkamuma. Anyandĩkĩra ngwĩre, tell Sabina thank you for not giving up on our brother. O nginya rĩrĩa wa marĩ athire mbĩrĩra, you walked with his life. Abutagwo coro ũkamũcokia, agabutwo ũkamũcokia, nderwo ngwĩre nĩ wega. Mũndũ ũcio ũngĩ wanjĩra erorera haha tũraria aita maithori, etagwo Mũnyeki. Mũnyeki wa coro wathire kwao wona ũrĩa maikaire ũkĩhe mwanake ũcio wĩra, na nĩkĩo nginya ũmũthĩ etagwo Mũnyeki wa coro ona atarĩ coro. Ũgĩcoka ũkĩoya mwarĩ wa nyina ũgĩthomithia ne gũkũ ta rũgama kairĩtu gaka athomithirio nĩ Sabina. Rũgama tu oya guoko ũguo. Good. Anjĩra ngwĩre tu ciugo ici, Ngai arothiĩ nawe. Nĩ andũ aingĩ mangĩandĩka, na nĩ andũ aingĩ mangĩaria. Andũ nĩ matigage kuona ciĩko cia tha tarĩ cia tũhũ. Rĩrĩa muonaga tũkĩrehe tabarĩra ta ya Kengei Live Saturday, ũkona mũndũ nĩ athiĩ India nĩ athondekwo higo nĩ acoka. Tũtiĩkaga ũguo tuonwo, twĩkaga ũguo nĩgetha tũtarĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha wega ũcio ũgeka atĩa? Ũgatuma thutha. Wega ũcio Sabina nĩguo ũgũkuma thutha. Nĩgetha ndĩkĩrĩrie na aria tondũ tũkũhingĩrwo nĩ ũrĩa ũkwaria on behalf ya staffs a Sabina. Twĩna Nyokabi wa Nyamakĩma oke ageithanie on behalf of business women and business fraternity arĩa manakorwo hamwe na Sabina na kũrutithania nao wĩra ndagĩka ĩmwe. Rĩu rĩ ithe mũtigĩcokanĩrĩrie moko o ũrĩa tũragĩka, ithe mũtiraigua na inyuĩ wega mũkĩhũra tũmakobi tũu. Mũndũ wothe ũkwenda kũrĩra nĩ arĩre. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena, to nginya ũrĩre gwĩ gũkue, nĩ kũrĩ maithori maumaga ma gĩkeno. Angĩkorwo nginya mũndũ aciarĩrwo mwana nĩ ũroraga mwana ũkarĩra rĩ, no ti kũrĩra ũrarĩra tondũ nĩ gwakuo, nĩ gũkena gwakena, nĩ gwĩka atĩa? Ningĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩraraga mwĩrĩ to thakame ona maithori macio mamwe maume no nginya meke atĩa? Kwanja niĩ ndĩrakena ndona arũme makĩrĩra. Nĩũĩ ti kawaida arũme kũrĩra? Arũme ti kawaida kuona mũndũrũme akĩina mũgũkona ta karithori gaitĩka. Aya maithori ma arũme makoragwo haha na mahũragwo na mbombo nĩ Ngai. Ĩkarũhĩ ũguo tũthiĩ, one to go. Karibu sana Nyokabi. Asante sana Pastor Ben kana Kiengei mwanake twendete muno. Thank you muno makiria. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Wanjiko, athuri na atumia, anake na airĩtu, kanitha, ahũri a biacara, mũrĩega mũrĩega rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Wani Nyokabi, ũguo mwaigua nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa andũ a biacara. Kaingĩ tũrũagĩra kũrĩa Nyamakĩma, na nyumĩte mwena wa Kiambu ngahika gũkũ Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Kabaka harĩa Kangĩma, na nĩ ngenete tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũrũgama haha ndirĩũĩ nĩ atĩa ngwaria, tondũ Sabina rĩmwe ndĩmũroraga ũguo ona ngarigwo tondũ e all over. Nĩ mũririkanaga rĩrĩa twarĩ na thĩna wa mĩrigo, nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno, na mũnene agĩtuĩka ta angĩthingithio nĩ ũhoro ũcio. No okorwo kwĩ mũndũ warũgamire na ithuĩ andũ a biacara nĩ Sabina. Sabina athire agĩikaria mũnene thĩ akĩmwĩra rĩu ici ti siasa iria ũiguaga siasa, andũ aya nĩma mena thĩna, tondũ ithuĩ atwĩtire tũkĩmwerethera ũrĩa wothe kũhana. Nĩendetwo mũno nĩ atumia a Nyamakĩma harĩa hothe mũrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩroreire Nyamakĩma zoni ciothe 20, nĩ njũĩ nĩ mwĩroreire, nĩ njũĩ nĩ mũkwenda gũkorwo mwĩ gũkũ mũno, no tinahota because the notice was very short, na nĩ tondũ nĩ aratravel. Na ndeto ĩyo Sabina nĩ atwaranire nayo nginya mũico, na ũrũme mũingĩ mũno na ũcamba mũingĩ mũno. Asante sana, Mungu akubariki. Kwĩ andũ ũmũthĩ ũyũ mararĩha marũni macokirie mawĩra mao Nĩ ũndũ wa Sabina. Mũhũrĩre irũhĩ rwega ma. Ngari ũguo ngaigua taingĩrĩra. Nĩ tondũ manjĩraga matumia acio manjĩraga ira Sabina kĩrĩa gĩothe nĩoĩ nĩ tũĩ kũigĩrĩra. Na nĩ ma ithuĩ nĩ tũĩ kũigĩrĩra. Ithuĩ hambia ithuĩ tũmakagia nĩ tũigagĩrĩra. Tũigagĩrĩra nĩ ma mũheshimiwa. Tũigagĩrĩra piũ. Njĩragwo mũũria arenda atĩa. Nĩoĩ harĩa tũrarĩ Thursday. No, that was on Wednesday. Na twainũkire ũtukũ mũno. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ na nĩũĩ nĩndatũmirwo na nĩndakwĩrire. Na nĩtwakĩhũrire thimũ no ngĩkĩiguĩra. Teorie Sabina atĩrĩrĩ, arona tarĩ ona korwo no kĩtĩ kĩrĩkũ kĩrĩ kana kĩrĩkũ arenda bũrũri ũyũ rĩ, arona tũtarĩ na mbeca cia kũigĩrĩra nĩoĩ nĩtũigagĩrĩra. Gĩtĩguo woririo. Haha niĩ ndirahenania, ũguo nĩguo oririo. Tondũ atumia acio nĩmakoragwo marĩ aritũ. Na nĩ ega na nĩmamwendete. Na nĩeragwo kĩrĩa gĩothe kĩ Mũrang'a wakorwo wĩna ũndũ twĩre nĩtũgũroka na nĩma nĩmokaga. Nake ndarĩ hĩndĩ tũrĩ twathiĩ tũrĩ we nĩ na thĩna tũregete kũingĩra obici ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ akoragwo e hau na tũkaingĩra. Koguo ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ tondũ twĩ live. Nĩ mũrona Sabina ũyũ witũ takinyĩtie kiro atĩ no ime siasa cia kaunti athiĩ siasa cia bũrũri. Nĩ tũrorete kana gaitũ wega atĩ twagatũmana kũu gakarie gatituhũkagwo. Nĩ mwaigua nĩ twetĩkanĩria ta athuri a Mũrang'a na atumia a Mũrang'a na ahũri a biacara a Mũrang'a atĩ kana gaka gaitũ nĩ kenyitĩtie gatithiaga gagĩtũhũkagwo nĩ mĩario. Ngoiga atĩrĩrĩ Wanjirũ wa Chege, tondũ kĩndũ gĩothe gĩgĩcario nĩ kĩigagĩrĩrwo gũcagũrwo rĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ atongoria na nĩ tũtongoragia maũndũ na tũkaiguo. Mũnene wa bũrũri harĩa arĩ rĩ, atũhe gĩtĩ kĩa deputy president nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ a Mũrang'a? Na mũndũ ũrĩa ithuĩ tũcagũrĩte na tũkona ndatuhũkagwo nĩ mĩario ta atumia arĩa tuonaga mathiaga manyita kamero ta gaka gũtirĩ ndeto atangĩaria rĩ, twacagũra mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ wa Chege. Noguo nĩguo tũrenda, noguo ithuĩ nĩguo twĩtĩkĩtie, na hatirĩ ũndũ ũngĩtũ, na hatirĩ ũndũ ũngĩtũ, na tũtiragũagũa. Noguo ithuĩ nĩguo mũroho nene wa bũrũri tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩroreire, ũguo ithuĩ nĩguo twĩ andũ a Mũrang'a twauga na twehoya. Rũgamai na igũrũ mwĩke ũguo, simameni, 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 simameni muonekane. Asanteni sana nĩ tondũ nĩ ndona o ũrĩa tũracirire na inyuĩ ũguo nĩguo twĩtĩkĩrane. Thank you. Na ndahoya atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩrie tondũ nĩ ngũrĩkĩrĩria. Ndahoera Wanjirũ kana Sabina he maũndũ ngũkũhoera. Nĩ ndakũhoera protection, nĩ ndakũhoera wisdom, nĩ ndakũhoera humility. Amen. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ndakũhoera favor, and above all ndakũhoera good health. Asanteni sana. Thank you so much. Tũhũrĩre nyoka biũ wega. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha tondũ twĩna aini haha ndĩrenda DJ wĩbange nĩgetha Titus arĩkia aini aya othe nĩo mekwaca Sabina nyĩmbo ciao itukanio ithe tiguo. Ciũke nyitanĩte ũguo nĩgetha arĩkia ti wega arĩkie aume agĩthiĩ tũtige tũkĩinĩrwo ithe tiguo na tondũ twĩnao na ti aingĩ mekũnyitithanio ũguo tũthiĩ tũmixĩirwo nyĩmbo ciao inyitithanio. Andũ nĩ aingĩ mũno Sabina, and I know nĩ megũthiĩ na mbere na gũkwandĩkĩra, no nĩ njũĩ nĩ Martin ũrĩa blind kuma Kandara anjĩra ngwĩre nĩ wega tondũ you are the one who set their office. Andũ arĩa marĩ a disability matamũkagĩrwo no ũkĩmateithia ũrĩa megũtuĩka recognized nationally, na Martin agĩtuĩka nĩwe wa ũkũrũgamĩrĩra andũ mena disability Murang'a. He mũndũ wĩtagwo Kagoni. Kagoni anjĩra ngũririkanie ũrĩa wokire kwao ũkĩoya mũirĩtu wao ũrĩa twĩtaga maid. Rĩrĩa akwĩrire nĩ ekwenda gũthoma ũkĩmatunya maid wao kĩa hinya na ũkĩmũcokia cukuru. Rĩu tũndũ tũmwe hihi ndũngĩririkana no tondũ nĩ marerorera na nĩ Kagoni wanyandĩkĩra. It is important to say that. Na anji yaku ya gĩthomo Ngai nĩ egũtũra agũteithĩtie mũno nĩ kuona ciana citũ igĩthoma na i successful. Ndĩrenda gwĩta Titus. Titus will speak on behalf of Sabina staffs. Tondũ nĩ aingĩ ndũgũtinda ũkĩmeta no nĩ njũĩ nĩ ũkwaria na njĩra nguhĩ, and then we will have a short documentary ya kũrĩa tumĩte na mheshimiwa Sabina, and then from there njoke ndĩmũtarĩrie tũkwaca in mũgeni witũ wa gĩtĩo maitũ witũ wa county na maitũ witũ wa bũrũri rĩu na maitũ witũ gũtũciara maitũ witũ gũtwenda, na nĩkĩo ũrona nginya athuri amwe akũrũ gũkũ akũrũ nginya gũkĩra baba wanyu maragwĩta maitũ ahore na ndaramaka. Ndathiĩ kuona maitũ. Na ona mamu ahurũkire mĩaka 39 mĩthiru no araigua wĩra ũrĩa ũrutĩte akaigua ithenya rĩa ithe ya nyina nĩ rĩekire atĩa nĩ rĩa occupyirwo nĩ mũndũ ũngĩ wa bata. So rekei tũcokanĩrĩrie moko maitũ and we welcome Titus. 1 2. Karibu Titus. Thank you. Thank you MC. Mũndũ akĩaria nginya hera mũnene wake arĩ ũmenye nĩ inainaga agĩcoka ningĩ kwaria thutha wa ciothe maria nĩ handũ haritũ. Mheshimiwa, our boss and our servant, all protocol observed. Na ngũthiĩ hiũhĩtie mũno nĩ tondũ wa mathaa na gĩtĩo kĩa wabici. Njĩtagwo Titus Wairati na gwitũ nĩ matu-inĩ no harĩa njikaraga Nairobi ngĩthũkũmĩra ciana ciakwa makĩria ngĩruta wĩra wabici ya maitũ na ndirĩ wũika kũrĩ arĩa tũrokaga wabici, kũrĩ arĩa me sub county na kũrĩ arĩa me ward na kũrĩ arĩa me every polling station na nĩ waingĩ haha. Ingĩenda kuga briefly atĩ niĩ handũ-inĩ hakwa na handũ ha timu ya maitũ tũranengera rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na tũranengera bũrũri wa Kenya mũirĩtu na mũtongoria mũtumia ũyũ. Yes, ũcio waciarĩirwo slopes-inĩ cia Kĩnyona hakuhĩ na rũĩ rwa Irati, wathiaga rũĩ rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ, wathomeire Kĩnyona Primary School, agĩthiĩ Gĩkoe Primary School, agĩthiĩ Mũgoiri, agĩthiĩ University ya Nairobi digiri ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, na rĩu arathiĩ na mbere na PhD. Ũcio waciarirwo kuma mũthirimo-inĩ wa Chege wa Mũtema na gĩtĩo kĩnene na maitũ mũtigaire Susana Wairimu Wacigi. Atĩ ũcio nĩwe wacokire agĩtuoya na agĩtũhe wĩra. Mom may not be here, but I'm sure wherever she is happy. Ũyũ wambĩrĩirie wĩra MAD, tiga rĩu tũrameta house managers. Ũyũ wathire na mbere gũtuĩka actress wa Tausi, agĩthiĩ na mbere akĩruta wĩra gwa Kameme ta broadcaster. O ũcio wacokire akĩoywo agĩtuĩka maitũ wa kaunti ya Murang'a ena mbemwe na agĩcoka oro rĩngĩ na agĩthurwo, na no wega kuga atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe marũgamĩte nowe wacokire thĩinĩ wa Central Region. Ũyũ nĩwe niĩ ingĩenda kũ present kũrĩ ithuĩ na kũrĩ bũrũri mũgima atĩ sometimes it is hard irrespective of your age, irrespective ya miaka yake, Ngai akamuthura na akamuhuthira na njira nene muno, akimuhe aciari ega na mamurutire mitugo miega. Maitũ wa kaunti ingĩenda gũkwĩra maitũ Susana ona atarĩ haha nĩ mũkenu hĩndĩ ĩrĩa arona ũgĩtwarĩra atumia akũrũ mĩrĩngĩti ũrĩa watwaragĩra wa mũcũgũ, o hĩndĩ ĩrĩa arona ũkĩhe andũ irio ũrĩa waheaga andũ arĩa othe mũturi wa gatukũ Mushoki among others. Thĩ ũrĩa maitũ wanyu akũrutire, I can tell you she is very happy to see what you are doing. Hĩndĩ ĩrĩa ũraheana ngari yaku V8 ĩkauma Nairobi ĩgathiĩ nginya Ithanga ĩkoya Kithome mwana wa PLWD na wheelchair ĩkamũtwara nginya Mũriranja na ĩkamũinũkia ĩmũgĩraga ĩkĩmũinũkagia tarĩ mwana waku wa mbere. We are happy and we are happy. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarora atĩ ũkũneana ngari yaku ĩkauma ĩgakua gaceri ĩgatwara Kĩnjabi thibitarĩ mwaka mũgima wĩkaga ũguo na ndũranoga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onake ararora akona ciana iria ciothe ũrĩhagĩra school fees onongorwo mathaa nĩ mathiu. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Kimanzi aria na ũkuhĩ maitũ athiaga shughuli ciake Gatanga agĩcemania na mwanake ũyũ akĩrũgamithia ngari akĩmũria na wewe ni nini? Mimi unajua ona ndamenyaga no. Thutha wa kuona mathĩna amwĩrire enda Nairobi, enda Keno mara hii. Akĩmwĩkĩra ngari akĩrehe Keno agĩtigĩra Keni. Mwanake ũyũ ũmũthĩ aratuĩka engineer thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũirĩtu ũyũ onokorwo ndanaria mũno nĩ kũrarĩrio maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na COVID. Airĩtu arĩa maheirwo twana makĩũra, ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo maitũ agĩcokia thukuru na nĩ waigua nĩ ararĩkirie. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarora mũndũ mentĩte andũ Njoki wa Mbũrũ wa Ngũnjira ciothe magwetwo na njĩtĩkĩria ngwete atĩ maitũ anyitire Liz Elizabeth Mũthoni wa Mbũgua, ũkĩnyita Betty Njeri wa Maina ũkĩmatuga wega magĩkwahũka rita rĩa mbere, ũkĩmanyita ũgĩcokereria na nginya ũmũthĩ marũgamĩte kũrĩa guothe marũgamĩte nĩ nama no marĩcoka nĩ tondũ nĩ ũkũmanyitithania. Ti bursaries, ti medical camps, ti mĩĩrĩ wanarekereria andũ magĩte mwĩhoko na makĩria ũkĩruta wĩra ta Lazaro tukanda sarukani Jesu athire agĩkora akiuga thengia ihiga. Andũ amwe makiuga tigai gũthengia nĩ tondũ mũnungu. Maitũ mahiga marĩa ũthengeirie ciana ũkamahe gĩthomo makerwo kai ndũtige gũthiĩ mũciĩ ũcio nĩ kũnungaga kwĩna thĩna gũtariĩ gũtahuana no ũkĩnyitwo nĩ ngoro uga thengia ihiga. Ciana iria ciĩ mĩcuki as I speak thaa ici ciana 400 igũrũ wa 1200 iria ũthomithĩtie mbere nĩgetha ũmathondekere ũtũũro. This is the lady I work for. This is the lady we work for. This is the lady that we support. And we are happy to be part of the story. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ngũkũ wanaheana Mũrang'a. Gũtirĩ mwana ũrathiaga primary school ĩtarĩ na itangi atĩ handũ ha mwana agakua bagi mwena ũyũ na maĩ mwena ũyũ ũngĩ maitũ aheana itangi mwana ũcio no mabuku akahota gũthoma. We may not be able to count what maitũ has been able to be. Ĩa yuthi arĩa wandĩkithĩtie wĩra ti warimũ ti o ndagĩtarĩ ti o nursing ti so many of them today ona niĩ ũmũthĩ muona njitĩte guoya nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kwa maitũ wa kaunti. Maitũ nĩ ũndũ wa rwendo rwake, the lady we are presenting to the whole nation today athire kwao Kĩnyona akiuga maguta mambagio na ũthiũ akĩambĩrĩria cukuru ĩtagwo Bishop Gatimo Kĩnyona Girls. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthengia maitũ Bishop Gatimo Kĩnyona Girls ndĩngĩkorwo ĩho. Akĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra gwa KBC. Ũmũthĩ atwarĩte ateithĩrĩirie gũtwara makĩria ma mirioni 20. In fact last week marambĩrĩirie gwaka dormitory ya mirioni 10 iria maitũ ateithĩrĩirie gũcanga. Na ciana icio imwe by the way tarũgama ciana iria cia foundation icithomagĩra Bishop Gatimo. There are many. But the ones who came today, tuwapigie makofi. Aya matigire Bishop Gatimo tiga nĩ ũndũ wa maitũ. Maitũ nĩ ũndũ wa network ciaku. Ũgatũnyitithania na Safaricom Foundation, matwarĩte computer hakuhĩ gũkũ guothe. Maitũ kĩnyitana na Pokea Afya. And I'm happy to see Margaret the CEO. Rũgama tu wave. Ũkĩnyitana na Pokea Afya. Twĩkĩte medical camps 1 2 3 makĩria ma 18 for the last 10 years. Feeding the hungry. Atĩ maitũ hĩndĩ ya COVID araheanire irio cia makĩria ma mirioni 20 nĩ andũ arĩa nyitanĩte nao Kenya Pipeline, Indian High Commission among others. Nguga atĩrĩrĩ, we are presenting to the world a woman of valor, a woman of strong character, a woman who is visionary, a woman who is humble, a woman who is going far. And with a lot of humility, niĩ ndaingĩra wabici 2017, ndathiĩ KICC 18th floor, ndathire ngĩcemania na mbica na ngiuga arĩa twarĩ nao wabici, ngĩmera, "This photo, this portrait is prophetic." And with a lot of humility, ladies and gentlemen, garura Ken, he mũndũ wĩtagwo Ken Phiri kwa mũtino akĩandĩka namba yake ya thimũ, ngeretie kũmĩhũra ndĩranyitĩkana, atathiũrũrũka ũguo nĩgetha thimũ acorire mbica na akĩhe maitũ February 2014, agĩcora karũa rũa rũrũ. Rũa nĩ kuga ĩno nĩ nguo ya mũgĩkũyũ. Garũrũka Ken biũ nĩgetha mheshimiwa nĩ arenda kuona ona ndwende kũmenyaga atĩ nĩ ndarutire. Agĩkĩra ũthiũ wa maitũ bũrũri mũgima. Ũyũ nĩwe tũrenda kũne bũrũri. Nĩ njũĩ mwahota kũhũra karũhĩ baadaye. Ũyũ nĩwe tũrahe bũrũri wa Kenya. Ĩno mbica ũrĩa yaugire woni ũyũ ũkinyanĩre. Maitũ wa county, with a lot of humility, nĩwe ũthurĩtwo ta Daudi, namba 9 out of namba 9. We nĩwe ũthurĩtwo ta Esther ũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ. No wonder hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta wathurirwo wĩ first timer MP, akũheire gĩtĩ kĩa education na ũkĩruta wĩra na hinya atĩ mĩgomo ya arimũ yathirire na maitũ wa county. Wacoka agĩkũhe gĩtĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ, and you can see the great things that you have done to andũ a Murang'a tu and beyond. Hĩndĩ ĩrĩa araiguire nĩ egũthiĩ council acemanie na baba na Kalonzo na acio angĩ, akĩingĩra ũguo arauga, "Ngũkua andũ erĩ, ngũkua maitũ Sabina Wanjiru Wacege na arakua Matha wa Karua." Tareke iyo na tũhũrĩre mũtongoria wa bũrũri rũhĩ nĩ gwĩtĩkania na ũtongoria wa atumia. Na koguo kĩoneki gĩkĩ gĩgĩkinyĩrĩka, Ngai angĩona nĩ kwagĩrĩire, mbica ĩno na smile ĩno ikinyanĩre o ũguo irĩ. Haya, kumepambauka. Ngai angĩgerera he mũthuri ũcio auge, "Haya haya," atĩ deputy wake angĩona nĩ mũheshimiwa Sabina Wanjiru Wacege, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Shabash, shukran. Ngĩikara thĩ mũthekie Ngai nĩgetha maitũ akorwo igiria maithori tareke nĩ magĩkeno maya. Tahũra, reke tũhũre ka documentary kanini ka ndagĩka 5, tũmaũndũ tũrĩa maitũ akoretwo agĩka. I hope you are ready to. Kumepambauka. Nimesema tenda hili, tenda hili. Nĩwe njetereire mũnene wa mĩtambo. Kama iko weka, sisi nataka kuona kama hiyo mnasema kama iko natosha. Mimi kama nyinyi nasema watu wametumi mligandwa nyumba. Ndĩrona andũ arĩa me harĩa. Thank you so much. Reke tũhũre Titus rũhĩ rwega. Thank you so much. I remember the first time I met Titus, karũgano karĩa aheanire ka Titus gakĩnyihia mũno mũno mũno, tondũ Titus rũgano rũu aheana, it actually changed my mentality. Na niĩ Titus nĩwe mũthuri wa mbere kũigua ũkuĩrĩirwo nĩ mũtumia na akadecide kũrera ciana ciake, tondũ andũ arĩa njũĩ mekagwo nĩ atumia. Atumia nĩo njũĩ marĩkagia rũgendo me wika. Atumia nĩo njũĩ marĩkagia rũgendo. Athuri ta ingĩ mahana ũguo. Aya. Athuri mahana Bluetooth. Wona we wa disconnect, they can pair to a new device and connect. No Titus ĩraheania karũgano ũrĩa arerete ciana ciake e wika kuma rĩrĩa mũtumia ake ahurũkire. It changed na akĩhe rũgano ũrĩa Sabina amũsupportĩte ũkĩngenia mũno. Atumia nĩ marĩkagia rũgendo me wika, Reverend. They do complete. Aya atumia no arere ciana na atigĩtwe kanini na arĩkie rũgendo rũu arerete ciana. He mũtumia orire mũthuri wake, itha wa Shiko nĩ ingĩkua no ũhikanie? Nawe kangũgĩikara ũguo we nawe kangũgĩikara ũguo we. Na athuri mesapotana ko nĩ metĩkĩrĩtie mũthuri wa ndigwa we nawe nini. Akĩmũria na rĩu ũngĩmũhikia angĩikaraga gũkũ? Egũikara kũ kũngĩ. No rĩ no agĩkomage witũ. Rĩu nĩkĩ ciũria nyingĩ egũgĩkoma kũ? Iratũ no wende ekĩrage ciakwa? Ũcio itingĩmũigana ekĩraga namba 6 rĩu. Already eho tiga gũtinda ũkĩũria ciũria nyingĩ tĩkĩ. No atumia ngoro ciao nĩ irĩkagia. Now nĩ gĩtĩo gĩakwa kĩnene mũno mũno mũno, ndĩrenda kũnyita o ĩ tayari bas ĩtĩkĩriai tondũ yuma thondekera nĩ ndutĩre wĩra maitũ gũtũhe ndagĩka nini tondũ nĩwe ũracoka ndagĩka nini. Akorwo ĩ tayari Sami, tũkĩrĩkĩrĩria Sami, you will play it mũico-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrenda aini aitũ marũgame please. Aini aitũ arĩa twĩ nao aya nĩ aini arata a Sabina a gĩtĩ kĩa mbere. Aya ĩ Mr. Wonderful haha nĩguo ndĩrenda tũheo rwĩmbo rwa mũndũ ũmwe rũrĩa tũkũnyitana ruo Sabina ũgeni. Ithe ti wega rĩu DJ Sony nĩwe ũgũtũithua tondũ nĩ maingĩha na nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũmix nake Mheshimiwa Sabina akorwo akĩrũgama. Sisi wote tusimame ili tuweze kumpokea mama yetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege. 1 2 3, wapi nduru ya mama yao? Wapi nduru ya mama yao? Wasanii wote kujeni hapa. Haya haya haya, hora karohe uguo. Twende twende twende. Haya haya. Hora karohe kaigoro uguo, kaigoro uguo. Ĩno nĩ thengiũ mwathani tondũ nĩwerutire ũkeũtũhonokie moko-inĩ ma mũmaitha. Ũyũ tenda tũhonokie, ũyũ tenda tũgacĩre, enda tũkwĩrie nĩguo Ngai tũranwo nawe. Haya, ũguo rĩu. Twende twende twende. Haya haya. Rĩu tũrũgamĩte o ũguo. Rĩera na gĩtĩo kĩnene niĩ ndikũina ndiratinda. Tigana ni. Watu waachana na mimi kabisa. Kama unasumbua. Nĩngũina tũkĩrĩkia. Rwĩmbo nĩ rwĩmbo rũcinĩ ũtukũ na mĩaraho. Now, ladies and gentlemen, na gĩtĩo kĩnene, cokanĩrĩria moko maku wega. Nĩgetha on 1, 2 and 3s. Tuge ngemi. Arĩa mahuhaga kĩhũni mahuhe. Arĩa magambagia njegeke. Hatirĩ ũndũ tũtegwĩka nĩgetha mũtumia ũyũ aigue nĩanyitwo ũgeni nĩ andũ arĩkũ. Nĩ andũ aya. Are you ready? Mheshimiwa Sabina. Haya ladies, 1, 2, 3, twende wapi nuru ya Mheshimiwa Sabina Wanjiru. Wasege wapi kelele na makofi. Thank you DJ. Thank you. Karibu sana mama hutubia watu wa Murang'a na Kenya nzima. Asanteni sana, mnaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Okorwo nĩ ũranyona ngeithia wega ũguo. Thank you. Thank you mũno na gĩtĩo kĩnene kĩa ahunjia arĩa marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ mũrata wakwa wa Ngũnjiri, the pastors Bishop Maina, na nĩwe tũkũrĩkĩrĩria nawe na atungatĩri acio angĩ othe ISK, a bishops akũrinwo arata akwa tũthiĩte gacĩra karitũ kuma 2013 na nginyagia oro mũthenya no tũrauga Ngai ero gĩtĩ-inĩ na Ngai nĩ Ngai. Mwĩ andũ anini mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tondũ hingo ciothe thuragwo na andũ makĩria ma 400,000 na nĩ tũroigire na tũracira na bamĩrĩ yakwa na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao tũrauga nĩ harĩ bata tũcokanĩrĩre hamwe twaranĩrie na ũmũthĩ ndikwaria ciugo nyingĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ andũ nĩ marĩtie na no ngahe kĩnyũthi ũhotaga kwĩenja igoti. Niĩ ndoka kũmwĩra nĩ wega, tiuma na ciugo ingĩ, ndoka kũmwĩra nĩ wega na ndĩmwĩre on behalf ya inyuĩ arĩa matwĩroreire, arĩa manduire maitũ wa kaunti thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, angĩ mekũhũragĩra thimũ nĩkĩ ũtanatwĩta, angĩ ingĩendire moke mũno no tũtingĩhotire kũiganĩria andũ 400,000 thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Koguo inyuĩ mwĩ representatives tondũ twanakorwo hamwe na inyuĩ, mwanakorwo mũkĩndũgamĩrĩra matũũra-inĩ manyu nginya polling stations cianyu, na koguo ndĩroigire tũngĩona mũndũ ũmwe polling station ĩmwe oke tu nĩguo tware ndũmĩrĩri yakwa atĩ maitũ nĩ acoketie ngatho kũrĩ kaunti ya Murang'a tondũ tiga nĩ inyuĩ. Slogan yakwa ya mbere moigire gaka nĩko Ngai ĩtiguo moigire na tugaga wĩ wa bata kamwariganĩirwo wĩ wa bata. Mũthenya wa mbere ngwĩciragia njikarĩte harĩa twathire gũcokia ngatho na tũgĩthiĩ gwĩka igongona rĩa mbere rĩa mitha kũrĩa gwitũ Kĩnyona, tũtiarĩ aingĩ mũno kuo nĩ twaiganĩire mũciĩ. Nĩ ingĩendire tũcoke mũciĩ no rĩu Ngai nĩ atũrathimĩte na arata aingĩ tũtingĩhotire kũiganĩra. Tũngĩendire tũthiĩ kĩharo-inĩ na tũrendaga ona ũndũ ũyũ ũgakorwo wĩ mũthenya wa Jumatatũ no ndĩratũmwo wĩra koguo nĩkĩo itegũikara tondũ nĩ ngũthiĩ na nĩ mwĩ ndege ndĩetagĩrĩra tondũ he handũ ndũmĩtwo wĩra wa kĩbũrũri na nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginya gĩkĩrwo atĩ no ndũmwo wĩra wa bũrũri. Nĩ njoketie ngatho mũno tondũ ona twathurwo arĩa twarĩ nao kuma agents kuma kĩambĩrĩria. Karanja nĩ ngwenda arutaga wĩra obici yakwa na Karanja ngwĩciria nĩwe wa mbere twacemanirie nake. Karanja nyumaga thutha kũrĩa ndathiĩ ndauma coro ndauga ndĩrathiĩ kũ mathioya ngĩkinya ngakora karigũ kamũndũ gaka rĩ nĩkĩ ganyendagĩra, etagwo Karanja wa Wemba. Na tũkĩambĩrĩria na my sister Shosh nĩwe wanguaga na ngari ona hĩndĩ ĩyo na rĩu no wanguaga tondũ nĩ ndĩmwendete mũno, na Kĩengei Ngoni wa Ngũnjiri magĩũka tũkĩambĩrĩria thabarĩ yonekaga tarĩ thabarĩ tũtangĩhota, no Ngai nĩ atuĩkĩte mũtugi kũrĩ ithuĩ na agĩtũma nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ngĩgĩa ndũgũ na inyuĩ othe tondũ mũndũ wothe wĩ haha nĩ mũrata wakwa ona inyuĩ mũranjĩndũra ona arĩa matanoka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna andũ tũreranĩirwo nao nĩ ngwenda gũ single out ndungata ya Ngai ĩ harĩa ndĩ class 7 na 8 makoragwo me twins na mũrũ wa nyina. Rĩu ndĩrarigwo ũyũ nĩ Rufus Ũyũ nĩ Rufus. Nĩ marĩ ũngĩ Bishop Manase, makoragwo me twins. Aya nĩ mangũragĩra thambutha ngĩinũka ndarĩkia ngiuma thukuru class 7 na class 8. Ũyũ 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 ũrona haha na nĩ ndungata ya Ngai, nĩ a bamĩrĩ ya mũciĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ aumaga Ngai akũrathima ũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mwakoranĩire nao. Aya nĩo manderete na my brothers na my sister arĩa muona haha, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ ona tamu ya kerĩ nĩ mwaigire maitũ ndekaga atĩa, na nĩkĩo ndĩraugire ndingĩtua itua o rĩothe itambĩte gũka kũmũhoya rũtha na itokĩte kũhoya kĩrathimo kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ tiga nĩ inyuĩ niĩ ndingĩrĩ ho. Na nĩ thiĩte thabarĩ ya ũtongoria, Ngai akĩheaga ũgĩ, na ngwenda kuga God has been faithful and gracious to me. When you talk about leadership kana kwaria ũhoro wa ũtongoria, most of the politicians think about the next election. But the leaders that God has anointed, they think about the next generation. Na mũnjĩtĩkĩrie atĩ kaunti ya Murang'a mwathurana ndacoka na ndoka gũkũ ndathiĩ thĩinĩ wa National Assembly second term, nĩ mwĩ nĩ tũkoretwo na gĩthigithanio na ũritũ mũnene mũno, nginya ona inyuĩ mwana ndũgamĩrĩra mũkanjĩra maitũ gacĩra kau ũragĩra tũtirĩ ha aingĩ anyu, na nĩ nguga aingĩ anyu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩũgĩ nĩ ngwenda kuoya kanya njoke ndĩmũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire ndue itua rĩu, tondũ ndamwĩra atĩ ti aingĩ meciragia ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa gĩgoka, no atongoria nĩ meciragia ũhoro wa njiarwa citũ na Kenya ĩgaikara atĩa. Na koguo rĩrĩa ndatuire itua rĩakwa na ngĩtua nĩ ngũrũgama na mũtongoria wa bũrũri, nĩ tondũ ti atĩ ndĩ sycophant, na ti tondũ nĩ ndathreatenirwo kana gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩekire. Ona kũu kũngĩ nĩ mũĩ nĩ ndamũtwarĩte kuo na hunjia me haha, nĩ ndamũtwarire kũu na mũkĩnyitwo ũgeni nginya kũrĩa nyũmba thĩinĩ. Ona igongona rĩakwa rĩa mbere andũ acio no mokĩte na nĩ arata akwa nginya ũmũthĩ ũyũ, tũtirĩ ũthũ. No andũ nĩ mathiaga handũ ũkarora rũciũ na ũke na ũrĩa gũgaikara ta bũrũri. Nĩ ndĩĩte maguta na nĩkĩo magongona makwa mothe ona road show twaneka muonaga nĩ njĩtaga gospel musicians na ngeta hunjia, na kuothe tũthiaga twanathiĩ kũhoya kura nĩ thiaga ngahoya andũ ngamera please ndamũthaitha mũndũ wĩ haha ũngĩtũhoera tũtanauma haha atige atũrathimithie, tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa Ngai etongoreirie matihotagwo. Na twanaina rwĩmbo rwitũ rwa mbere tũgĩte Ngai watũhe ũhotani, tũkauga atĩa gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire, tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani ũngĩgakinyia haha ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova. Na ngwĩciria ndirĩ ndamũconora kaunti ya Murang'a kana ngariganĩrwo nĩ inyuĩ. Maira marĩa tũrutĩte nĩ maingĩ, ici no ciana imwe nini cia arĩa tũkoretwo tũgĩteithia, na ndĩraugire moke na aciari ao. I want to promise you my children, ndĩmwendete mũno. Just be upstanding. Amwe matirĩ aciari, amwe mena guardians. If you are a parent or a guardian, please stand. Ngũhe aciari meko marehete. Aingĩ nĩ kũrehwo marehagwo nĩ andũ kuma matũũra-inĩ. Ndĩmwĩre nĩ mũgũthoma na mũrĩkie na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ tondũ ndĩ o kaunti ya Murang'a. Tondũ andũ aingĩ monaga to andũ aingĩ maugaga ndĩrenda gũthiĩ siasa nĩguo ndeithie andũ. You don't have to be. To nginya ngorwo ndĩ mwana siasa wa Murang'a nĩguo thomithie ciana ici, tondũ Ngai anjĩtire na akĩhe foundation ona itarĩ ndatuĩka mwana siasa. Ngũmũhoera mũtikanaume njĩra ĩrĩa ya ma, mũtũre mwĩhokete Ngai na mũmwĩtigĩrĩte, na ndirĩ hĩndĩ ngamũtiganĩria ona Ngai ndakamũtiganĩria. And we wish you well. Na mbegũ ĩyo tũhandĩte mĩaka 9 Murang'a, inyuĩ nĩ mũgatuĩka kĩrathimo gwĩ kaunti ya Murang'a na mũgĩre ciana ingĩ. Gwakinya handũ atĩ gũtirĩ mwana ũkaga gũthoma Murang'a tondũ ndarĩ ithe kana ndarĩ na ũhoti, nĩ tondũ inyuĩ Ngai nĩ ekũmũhũthĩra na njĩra nene mũno. Ngai witũ aromũrathima ikarai thĩ. Andũ arĩa twanarutithania wĩra na inyuĩ ngwenda kũmwĩra nĩ thengiũ, onokorwo nĩ tũthiaga tũgakararania rĩmwe, tũtirĩ twarũa. Na mũtirĩ mwanjonora ta maitũ wanyu. Ngai witũ aromũrathima. Ngwenda gũka kũmwĩra ũguo. Ngoro yakwa nĩ ngenu na nĩ njikaraga ndĩ mũkenu mũno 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 makĩria. Rĩrĩa kwagĩire na maũndũ maingĩ na gũkĩgĩa na ngucanio, ndamũra nĩ ndĩte maguta tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ ithuĩ twamũthurire, no ti ithuĩ, Ngai nĩwe wamũthurire. Tũinaga mũtongoria umaga na igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na kamũitĩrĩria maguta, ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai, rũgamire mbere ya andũ mamenye nĩ. Ũmũthĩ tũka kwaria ma he mwanyu mwanandĩka maũndũ marũrũ mũno megiĩ mũtongoria wa bũrũri. He mwanyu mũiguaga gwetwo ona he amwe maraigua ta mangĩtahĩka rĩu. Ĩĩ nĩ kũmũnyarara oro ũguo tũhũ. No ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ tondũ nĩ inyuĩ mwanjĩtĩkĩririe nyumagare, neragwo mũndũ taumagaraga no nyina wĩkĩ, na gĩthũngũ kwĩragwo wana rũci wana rũno. Nĩguo na Ngai akandeithia mũno, akahe favor, ngathiĩ ngauma haha ngathiĩ Siaya, ngakora andũ maragia kũu Kĩnjaruo makanyamũkĩra ta ndĩ mwana wao. Ngathiĩ ngakora mathĩna marĩa me kũu, atĩ kwĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ manyua maĩ ma kuma iria-inĩ na matiĩkĩte ũndũ, na nĩmo marahũra nguo, nĩmo marethambĩra na makanyua na mĩtũngi, atĩ gwĩ atumia mena mĩithikiri, mũndũ agĩthiĩ gũtaha maĩ na twana twake. Ngauma hau ngathiĩ Turukana, Ngai akahe favor, ngakora atumia, ũgakora mũtumia mũirĩtu wa mĩaka 28 ahana mũtumia wa mĩaka 82. Kũu gwĩ thĩna maĩ, na ti maĩ gũtangĩgĩa, no mathuranaga ona kũu. Atĩ ũrona mũtumia kũu matiĩkĩraga nguo mũno, koguo gũkũ igũrũ rũnyondo rũhana rũtambĩ rwa tawa, tondũ mũtumia ũcio agĩire kairĩtu kau kagĩre kana ge kanini kongetwo na gũtirĩ kĩndũ kĩrongwo nyondo-inĩ, koguo nyondo ĩhana rũtambĩ rwa tawa. Ndoka kũmũthaitha rũrĩrĩ rwitũ na ngwambia na Mũrang'a tondũ nĩkuo kĩhumo gitũ, tondũ mũndũ eragwo wahũna humbĩra nda. Ngai nĩendete rũrĩrĩ rwitũ mũno, na nĩkĩo twetirwo mũgĩ kũyũ mũgĩ kũrĩ ũyũ, agĩtũhe bũrũri mwega wa iria na nyama na ũkĩ. Irĩma mũndũ angĩthiĩ kũrĩma nĩ ũkũrĩma wone o kanyamũ, ti kwega. Na to gũkũ Kenya, to gũkũ gwitũ Mũrang'a, nginya thĩinĩ wa the economy is bad, ti kwega. Ndoka kũmũthaitha ndĩmwĩre niĩ gacaria karĩa ndagerire, ndanahoya Ngai ona ngiuga roho nĩ ekwaria, nĩ tondũ no ngucagĩrĩrio na ngarĩrio mũno, na no ndĩ arata akwa na mwena ũrĩa ũngĩ, no ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩtũmaga ũhe wĩigĩrĩrĩki wa gũikara o gacĩra karĩa ndĩ. Nĩ mũĩ ndirĩ ndagarũrũka. Ũmũthĩ ũyũ ndoka kũmũhoya rũtha, tondũ ndĩrahoirwo rũtha nĩ mũtongoria wa bũrũri, aranjĩra ndikarũgama thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a, nĩguo thiĩ thĩinĩ wa thirikari nene ngateithĩrĩrie wĩra kũu, tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ morire. Tigĩte itangĩrarũgamire ndaigua nginya mũndũ wa boda boda mũnjohere tu na ndĩ o mũciĩ, na ti kuga ndigoka rĩngĩ Mũrang'a kũrũgama, na ti kuga ndigũkorwo ndĩ wa Mũrang'a, na ti kuga ndigũthiĩ na mbere na gũtungata. Arĩa heaga mĩrĩngĩti no ngũheana, arĩa ndĩhagĩra thukuru no ngũhe, ona kũrĩa guothe mũnjĩtaga no ndiũkaga. No harĩa Ngai arandwara ngathĩ ĩngĩ, na toguo mũrĩro nĩ wa ngũnjiri nĩ atĩ hau hangĩ mbere ngũthiĩ nĩ handũ haritũ mũno, ti hahũthũ, tondũ twĩna wĩra wa kũiguithania ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya. Monaga rĩmwe Kalonzo okaga agathiĩ, agoka agathiĩ, nĩ kwenda mũndũ ũkũmũhoreria, nĩ tiguo? Twĩna andũ arĩa, na ndĩmwĩre 207 rũrĩrĩ rwitũ rwokĩrĩirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya, na ndĩmwĩre mũtirĩ ende na gũtirĩ mũrata witũ. Ngũmũhe ndeto cararũkũ mũkandirikanaga mũtikanague ndiamwĩrire. Tondu inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa arĩa me haha mũno, nĩ inyuĩ mwĩ polling stations, nĩ inyuĩ ngĩhũrĩra thimũ ndĩmũtũme, no ndayaga gũtũma ũngararie tondu hihi ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Andũ acio othe nĩ matũũkĩrĩire na rũrĩrĩ rwitũ rũgĩtuĩka rwahinyĩrĩrĩka. Ngai akĩhũthĩra mũtongoria wa bũrũri 2013 akiuga reke nyambe ndehe aya nĩguo tũtwarane hamwe. 2018 gũgĩthũka ningĩ bũrũri ũgĩatũkana maita merĩ, akiuga reke ngĩre ũyũ ũngĩ nĩguo kũgĩe thayũ. Bara ici mũrona neno ya Makũyũ ĩrakwo, korwo gũtiagĩire na ngeithi icio mũrumaga mĩtambo-inĩ o mũthenya. Kũmwĩra kaũndũ ndĩragwo nĩ maitũ gũtigaire Susan Wairimu anji augaga ũgĩ ũngĩanja akanjĩra kairĩtu gakwa Wanjirũ ũrimũ no ta ũthũngũ. Maũndũ maya tũretĩĩra andũ a Kĩharũ maugaga nĩ manyoroketie kũu na rami-inĩ kũnyoroka, andũ a ithanga andũ nĩ maranyua maĩ. Ndĩrana gũkũ ndĩrakora andũ a Mĩrira rĩu maĩ matahĩtwo megũthiĩ kũu ma irrigation, barabara cia Mau Mau tũngĩtua gũtara tũngĩtara nginya hwaĩ-inĩ, no no igue mũndũ akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra mũru kana muge kwĩna ndeni. Ona we ũngĩenda gabiacara gaku we Dr. Isaac ũthiaga bengi ũkoya kanyamu ũkambĩrĩria gwaka ũgacoka kũrĩhaga o kaho katiguo gũthiaga andũ aitũ. Korwo ngeithi icio citiokire ũmũthĩ ũyũ bara ta ĩno ndĩngĩrĩ ho, bũrũri ũngĩrĩ ũrĩa Ethiopia bũrũri ũrarĩ mbere mũno, Southern Sudan ũrĩa mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie mahana. No tondũ Uhuru Ngai nĩamũhete ngoro nene, rĩmwe ona ithuĩ nĩatũrakaragia, no mũndũ wa mũndũ ndahũragwo akĩrutagwo na nja, acokagio na thĩ. Ona ũngĩgĩa mũciari waku akorwo na kawathe, ndũngĩthiĩ ũkĩanagĩrĩra kũrĩa nja ũkiugaga ĩhĩ ũkai muone mũciari wakwa nĩ kĩrimũ. Mũndũ ahumbagĩra karondaga na karonda kamwe na gatirĩ kamũiria kĩ. Rũrĩrĩ rwitũ ndamwarĩria na ndamũthaitha tondũ nĩ tũgũtua matua. Citigarĩte thikũ 108 mweri 9 ũkinye ũgĩtua itua rĩaku, ũgĩikia kura yaku ũguo ũkamenya hihi waikia nĩ tondũ wa mũteti ũcio ũrenda kũhe gĩtĩ oke arũgame kana waikia nĩ tondũ wa njiarwa. Are you casting it for the next person to come and take a political seat, or are you doing it for our generations? And please remember, history will judge you. Niĩ no njage kuga maũndũ maingĩ mũno. Tũrarĩrĩria na kĩama gitũ kĩa Jubilee na ndakena mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre andũ acio ti ega aitũ. No ũngĩkora mũndũ wĩrwo kwenda gũthiĩ kwa Njũngũrĩa kana kwa Njũngũmeria, ũngĩthura kũ? Ũngĩenda Njũngũmeria kana Njũngũrĩa? Reke ndĩmũtarĩrie wega. Njũngũrĩa ya kũrĩa nĩ ya kũrĩa biũ, no no ĩtinie guoko ĩtigie guoko kũngĩ ũhote kũruta wĩra na no ĩtigie kũgũrũ kũmwe. Ta rĩu he my friend woka na no ndarĩ na kũgũrũ kũmwe nĩ sawa. Ĩyo nĩ njũngũ. Njũngũrĩ ngũmerie rĩ ya kũmeria wĩ wothe wathi ũngĩthiĩ kũ? Tikaba ũkĩrwo marũmwo hanini. He karũgano kaheanagwo ka bamĩrĩ ĩmwe ta ĩno itũ mathire mũtitũ na mathiĩ mũtitũ magĩkinyĩte tondũ marĩ tuge nĩ mũtitũ ũyũ witũ wa Gatare nĩ kũrathondekwo rĩu mau maumĩrĩre engineer me kũrĩa Gatare thĩiniĩ magĩthiũrũrũkĩrio nĩ hiti, na ciarĩ hiti nyingĩ mũno na ciarĩ hũtu mũno. Na mũnene wa hiti akĩmera rĩu inyuĩ mũmenye no nginya mũrĩrĩ na ithuĩ twĩtagwo hiti na nĩ tũrĩaga andũ. No mũthure kwĩna hiti nini, kwĩna hiti ya gatagatĩ-inĩ, kwĩna hiti ngũrũ na kwĩna nginya ĩngĩ ngũrũ biũ ĩtarĩ na magego. Makĩrwo twamũhe freedom ya gũthura mũkwenda kũrĩo nĩ hiti ĩrĩkũ. Andũ aitũ twĩkuo mwathani agocwo. Nĩ mũrenda kũrĩo nĩ hiti? Mũrenda ĩrĩkũ? Ũngĩthura ĩrĩkũ? Ũngĩthura mũngĩthura ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ngũrũ ĩtarĩ na magego. Ndũĩ ona no mũgiane ĩkũgie na keni na keni na keni na keni gũtuĩke nĩ gwakinya hwaĩ-inĩ mata maitĩke ũmonyo. Ndamũthaitha a maitũ, a baba, a mwana wa maitũ, a mũrũ wa maitũ, ciana ciakwa, ndĩ ta maitũ wanyu ndamũthaitha tũgĩe na ũũgĩ. Kaba hiti ngũrũ ndĩngĩtũnina. Tũrahoya Ngai mũno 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 makĩria mũndũ ũrĩa ũtangĩnina bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndamwĩra nĩ niĩ mwathurire mũkĩndũma kũhe maũndũ njũĩ mũngĩaga kũmenya, na ikorwo nĩ mũtracĩte ta maitũ wanyu, ndamũthaitha ndĩ ta maitũ wanyu, gacĩra karĩa ngũgera mũnyitĩrĩre. Kũrĩa National Assembly ona ngĩheo wĩra wa thirikari, ũngĩtũmwo wĩra ũkamathe gakabũ nĩ karoragwo, tondũ watũmirwo mũgũnda ũmathe woka nakĩ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩaku. Koguo nĩ tũgatarĩrwo mweri 9 wakinya. We Sabina twakũhire ũke National, tũkiuga ambe we ũthiĩ Murang'a, ũthiĩ Mount Kenya, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, gakabũ gaku woka nakĩ. Andũ aitũ nĩ mũkanjonora, nĩ mũgwĩtĩkĩra ndĩmũtũme wĩra mũthiĩ matũũra-inĩ mũgarũre meciria ma andũ arĩa mekĩrĩtwo ngoro njũru. Ũmũthĩ nduma mũcemanio wa siasa nĩ ndĩmwĩta na njoke na materials. Kĩama gitũ kĩa Jubilee, mũndũ akĩenda gũthiĩ handũ no nginya ũkiuma Mũgoiri kana kũrĩa umire, he ngari ĩrĩa wĩingĩrire ya gũkinyia ha. Nĩguo ndĩmũrie andũ a kũrĩa gwĩtagwo Nyanza, kĩama kĩo gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Very good. Kĩama gĩa Ikamba gĩtagwo atĩa? Very good. Kĩama kĩa andũ arĩa megwĩtwo a Meru na maragĩire kĩama kĩo kĩretwo atĩa? Very good. Tũthiĩte wega mũno. Kĩama kĩa Baruya gĩtagwo atĩa? Mena ANC, mena DAP, mena K. Nĩguo kĩama gĩa Kalenjins gĩtagwo atĩa? Very good. Inyuĩ mũrĩ arutwo, ndũĩ ndĩ mwarimũ, mũngĩnyitĩte 100 kwa 100. Nakĩo kĩama kĩa Mũgĩkũyũ gĩtagwo atĩa? Kĩama kĩa Mũgĩkũyũ gĩtagwo atĩa? Ona mũngĩrora composition, ũrore secretary general, ũrore nginya no mũnene wa ithurano, no party leader, kĩu nĩkĩo kĩama gitũ. No ũrĩ watiga kanyũmba gake, ti tondũ nĩ arona ngani gake, ona ũngĩthiĩ nyũmba yene ũikare tondũ nĩ ya ihiga rĩ, nĩ ũrĩtũra kũu. Kũu ũgũkorwo wĩ ũgeni-inĩ, na ũgũturitwo ta mũgeni. Na hĩndĩ ĩrĩa megũtua gũcira cira wao, we ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa nyũmba ĩyo. Andũ aitũ mũhingũke maitũ muone ũrĩa kũhana. Ũrũmwe wĩ bata, wendani wĩ bata. No woigire atĩ tondũ mũtirĩ a kĩama kĩmwe no ũrũgame ũcinũre mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa. Nĩ roho ũrĩkũ twekĩrirwo atĩ ateti nĩ megũka magoka ateti 40 marume Sabina Wanjiru wa Chege Keno, arĩa angĩ magathiĩ gwa kanini kega makauga ngoo nĩwe wĩkaga atĩa, anga tũhande nĩ tũigwĩka atĩa. Twakinyire ha karĩo Mount Kenya gwĩkagwo ithurano, arĩa angĩ nĩ mũiguaga makĩrumana gwatai ndaĩ. Tũratũrĩte na mũthuri wĩtagwo Alfred Keter. Alfred ndarĩ aconora mũnene wa bũrũri, rĩrĩa kũrakinyire nĩ ũhoro wa siasa rĩ, aracokire kĩama-inĩ kĩao gĩtagwo KIU, arathiĩ kũu andũ ao maramũthura tondũ nĩ moĩ gwakinya nĩ ihinda rĩa gũcira, o mũndũ acokaga gathaku gake. Wĩ gĩthaku kĩene ona ũngĩhenio atĩa, kĩu ti kĩanyu, ona gũgĩcirwo ndũrĩ hĩndĩ ũkaingĩra nyũmba ya thĩinĩ ya icirĩro. Ona marugĩte ndegũthurwo no ũraheirwo tigiti, tondũ nyũmba nini ĩciraga no tu ndanatunywo, nĩ atunyirwo ningĩ, no arathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Tondũ kũu nĩkuo kwa Mũgĩkũyũ kwanyu nĩkũ? Kabira iria ingĩ ciothe itũrĩte citũ-admire-ĩte nĩ wendani, nĩ ũrũmwe, atĩ Mũgĩkũyũ auga kaba tũkoranagia ĩ twĩrire ũguo nĩkĩ rĩrĩa twĩki ithuĩ nĩ ithuĩ tũingĩrĩtie ngarari. Ngai witũ arotũruta meciria macio na roho ũcio wa ngarari, tũtuĩke a gwathĩka, tũtuĩke andũ a kũnyitana na kũiguanĩra tha na kwendana. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ ndĩna rũgendo ngũthiĩ. Ngwendaga kũmũria na gĩtĩo, nĩ mwanjĩtĩkĩria? Nĩ mwahe rũtha? Na inyuĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra tondũ ndakinyũkia hau hangĩ angĩkorwo ndĩ gwa Coro ndĩ gwa Kameme Ngai nĩ andeithirie ngĩteithia andũ ta aya ndĩ gwa Coro Ngai akĩndeithia andũ ta Akĩngei ndĩ gũkũ Murang'a nĩ hotete twana tũtũ ingĩgĩthiĩ hau hangĩ mbere. Ngũkaga kũmatha kĩrathimo na kĩu nokĩo ndahoya kuma kũrĩ inyuĩ. Ndarehwo nĩ mũtumia mũrata wakwa ngwenda mũgeithie na recognize presence Gakure rũgama haha nĩ tũgũka. Mũthuri ũyũ wetagwo Gakure wa Monyo mũgeithie ũguo. Ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa wĩ history wa deputy governor watunyĩirwo ngari bara na obici yake ĩkĩhingwo. Ũyũ o gũkũ gwitũ Murang'a. Murang'a nĩ kwega na nĩ mũrona arĩ o kuo. Ũyũ nĩwe coordinator witũ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tugaga Jubilee tukauga mbele pamo Jubilee. Onongorwo ndũramenyerete wĩmenyerie rĩu nĩguo kũhana. Nĩwanyita? Tondũ ndamũra kũu mũrĩ ũgeni-inĩ na kũu tikuo gwitũ. Madam ĩno yumĩte Gatondo North nake ndikũmwĩtĩkĩria arie mũno no nĩekũmũgeithia tondũ ũyũ nake ngĩgĩa kana gakwa ka mbere ũũ nĩwe wokire kũnduta thibitarĩ. Ndakinyũkia ndĩ university tondũ arĩ mbere yakwa hanini no niĩ ndarĩ o university. Rĩrĩa ndandĩkirwo gwa Kameme nake oka ngĩmwĩra ũkanguonie nĩekũmwĩra hau hangĩ tondũ tũrerete twana hamwe e hakuhĩ gwĩtwo cũcũ rĩu. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ ndoka Kameme agĩũka, ngiuma Kameme ngĩthiĩ siasa agĩthiĩ siasa nake na nĩwe mũjumbe wa Gatondo North etagwo Ann Wanjikũ. Mũhũre irũhĩ rwega. Andũ a Murang'a mũrĩega? Ngai nĩ mwega? Ngeithiai ũguo wega ũguo ta andũ matarĩ na makoro ũguo. God is good. Jubilee. Na tunasema Jubilee ni sisi. Jubilee? Jubilee? Very good. Thank you so much Maito na evangelist wa Gujiri, all protocols observed. Nyambe njuge nĩ ndakena nĩ gũkora andũ ega, andũ mena thayũ na mũno mũno ngĩrehe my friend nĩ mũrata wakwa mũno wa Njirũ wa Chege na ndakena nĩ tondũ kwaria ma ona ithuĩ arĩa twenerirĩria gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria andũ a Murang'a mũrĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ma kana ti ma? Mwĩre Ngai thank you. Gũkorwo atĩ nĩakirire ũmũthĩ eciria atĩ nĩagwĩta atungatĩri tondũ ndĩrona atungatĩri tarĩ o aingĩ nĩ kuga nĩendete Ngai. Nĩ ma kana ti ma? Ndacoka ndathikĩrĩria rĩ ndaigua etire ground atĩ ĩno rĩu nĩyo ground ya Murang'a. Nĩguo kana tiguo? Ebu tujipigie makofi. Na ndathikĩrĩria ground ya gũkũ Murang'a na nĩguo ngũthiĩ kwĩra andũ a Gatũndũ North rĩ ndaigua inyuĩ ta mwĩ sawa. Mwaigua inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa thirikari kana tiguo? Na mwaigua inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Jubilee. Nĩ ma kana ti ma? Na ũndũ ũngĩ mwauga atĩrĩrĩ atĩ mwana mũciare ndateagwo. Ĩ tiguo? Wanjirũ wa Chege maũndũ make tũngĩtua kwaria ũmũthĩ tũtingĩrĩkia. Niĩ ndĩna makwa na ndikũgana ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ araumagara. No njuge atĩrĩrĩ harĩa nginyĩte ona wĩra harĩa ndanjĩrĩirie wĩra kũrĩa gwa Kameme ũguo arauga. Ta imagine we ũhetwo wĩra ndũrĩ nginya nyũmba ya gũikara mũndũ agakwĩra ũka mĩeri 3 agakũhe handũ ũikare. Wamũirie ũhetwo kamũca irio icio ti mũndũ wa bata. Mwĩna kĩndũ kĩa bata andũ aitũ. Wanjirũ niĩ reke ngwĩre nĩ maingĩ no ũkorwo ndirĩ ndakwĩra ũguo ngiraga ũguo rĩmwe ngahoya Ngai ona ahe ngoro ĩhana ya Sabina tondũ Sabina mwetha mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ mwĩte mũndũ wĩtagwo ũ Maitũ. Nĩ ma kana ti ma? Tondũ Sabina gũtirĩ mũndũ akoragwo na ũthũ nake e ngoro ĩtagwo a golden heart. Na nĩkĩo gĩtũmi atĩ tamu igĩrĩ nĩ muonete mbere na mũkamũhe kura. No na rĩu nĩnjũĩ nĩ mũretereire mũno makĩria. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩraikaraga ngĩmũragia, ona last week no ndamũrĩtie. Ĩ my dear, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Tondũ ndĩroĩ tũkwambia campaign ya governor. No rĩu ningĩ ndĩracoka ngoro yakwa ĩraiganĩra makĩria. Tondũ nĩ mũĩ harĩ gazettement ĩrekirwo thĩinĩ wa coalition ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ĩretwo Azimio Kenya, inaitwa Azimio One Kenya Alliance. Atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee twĩna andũ erĩ. No menye thĩinĩ wa kanjũ ĩyo ĩracagũrirwo, mũtongoria wayo nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta. Ũcio ũngĩ party leader nĩ Raila Amolo Odinga. Acio angĩ nĩ party leaders tondũ mena ciama. No mena ciama cio nĩ kana tũranyitana. Ũngĩaria ũhoro wa Mathaka rauthi ndena kĩama. Warie ũhoro wa Mũnyinyi ena kĩama. No thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ atumia erĩ, tauga atumia erĩ. Wa mbere nĩ maitũ. Wapi makofi mazuri? No ũcio ũngĩ etagwo Dr. Naomi Shaban. Nĩ kuga Murang'a mwĩ mbere kana mũtirĩ mbere? Nĩ kuga mũnene wa bũrũri Uhuru wa Muigai wa Kenyatta tondũ nowe ũragĩire meciria mau rĩ, nĩ amwendete kana ndamwendete? Nĩ aramwĩciria wega? Nĩ mũkũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ? Ndĩmwĩte mũtumia. Nĩ mũkũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ mũrata wakwa? Na tugaga atĩrĩrĩ, the sky is not the limit. Niĩ njugaga the sky is not the limit. Sabina, hihi mũronaga gĩtĩ kĩa gavana, no harĩ ũndũ ũngĩ makĩria Ngai witũ nake onete nĩgetha amũtware hau mbere. Nĩ tũkũmũhe rũtha atĩ tũmũtũme wĩra nĩgetha atungatĩre bũrũri witũ. Mũtirauga wega. Nĩ mũgwĩka ũguo? Tondũ rĩu ndeto ĩno mwahe rĩ, na niĩ ngũtwara kũrĩa gwitũ Gatũndũ North. Githĩ tiguo? Na no ngĩmwĩta nĩgetha oke arĩrie andũ a Gatũndũ North na andũ a Kiambu nĩgetha akorwo arĩ agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kĩ? Wa bũrũri. Ngĩrĩkĩrĩria andũ aitũ, no ndĩmũhoe please, harĩ ũndũ thĩna ũmwe twĩnaguo thĩinĩ wa Mount Kenya region, tũrorete kũnyagana nĩguo kũhurunjũka. Please, ũrũmwe wĩ bata. Ũrũmwe wĩ bata. Please, rekei tũingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩkĩo kĩama gitũ, tũgĩe hinya nĩgetha tũgĩthukĩrwo harĩa kondo-inĩ rĩ, tũkĩũrio nĩkĩĩ twĩnakĩo rĩ, tũkahota gwĩka atĩa? Gũcira. Nĩ tũgwĩka ũguo? Tondũ twaga hinya, ona kũrĩa mbunge nĩ twaga hinya. Koguo, thank you so much. Ngai witũ amũrathime. Maitũ, I love you so much. I wish you all the best. Ngai akwende, akũrathime, na agũtheremie. Githĩ tiguo? Na tũthiĩ na mbere na kũmũhoya. Thank you and God bless you. Thank you. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tondũ wa thabarĩ ĩyo ngũthiĩ. Kohoro nĩ njũĩ nĩ ũkwenda kuga kaũndũ. Na ndĩrona nginya watekire onake arauga narĩ korwo nĩ aheo kanya. Twĩna Manyeki ũrĩa chairman wa persons with disability, na he ceki ngwendaga gũpresentera ciana ici. Ũnjĩtĩkĩria ngũmanengera nĩ ceki ya mirioni 4 hoke ciana ta 4, na nĩguo mahote gũcoka thukuru ona ngĩthiaga na mbere na gũtungatĩra bũrũri. Quickly, four of you, haraka mkuje. Ana na ihenya, kimbieni haraka. Na magĩũkaga recognize MCAs arata akwa. Nĩ njĩrĩga gũthiĩ Naivasha kũhoya kura cia Jubilee, na ĩrĩa ndagwatirie nĩ mũirĩtu wĩtagwo Virginia, tũmwĩtaga Kaviji. Virginia tarũgama wĩke ũguo. Ũcio mũgeithiei ũguo wega, etagwo Virginia, aumire all the way kuma Naivasha. Na twĩna Mama Sako, ũcio ararũgama women rep kũrĩa Nakuru County. Thank you, karibuni sana. Twĩna Chris Mark, nake akoragwo e MCA. Akorwo ndaiguaga Gĩkũyũ no nĩ okire. Na karibu sana, akoragwo e MCA Laikipia. Mũhũre irũĩ rwega. Kamau, okorwo nĩ ũhũrĩte mbica ĩyo nĩ tũngĩrĩkĩtie, atungatĩri mwĩharĩrie, ũka bishop nĩguo Niĩ ndĩrenda kũmatha kĩrathimo kuma kũrĩ inyuĩ na andũ aya muhe rũtha kuma hau. Kiengei na Titus nĩ mekuoya program tondũ nĩ mũkwĩrwo ũrĩa mũrĩinũka na ũrĩa tũbangĩte, koguo mũtikoime. O mũndũ aikare o harĩa arĩ, niĩ no niĩ nguma nĩ tondũ wa mathaa. Mwĩtĩkĩre tu mũikare mũhoreire, twĩna aini megũtũinĩra no na Virginia no matwarĩrie, na ndĩrona nginya Kohoro nĩ arenda kwaria. Rĩu Kohoro, thank you so much. Bishops please. Ndĩrenda atungatĩri mwĩthagathage Kohoro tugweta o ũrũgamĩtio hau ũgwete tondũ ndĩrenda nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kwaria baadaye. O tũkũhe ũcio ũmwe tu agwete o kaũndũ kamwe tondũ ndege ya mũtumia ũyũ nĩ kinyi na Gakure nĩ athiĩ. So nĩ tũgũkorwo na mũcemanio mũnene wa candidates othe arĩa marĩ a Jubilee, kuma governor, women rep, senator na nginya arĩa me thĩinĩ wa constituencies na matũra nĩguo manyita guoko. Koguo Gakure nĩ egũkorwo akĩanĩrĩra program ũrĩa tũgũkorwo tũgĩbanga, na koguo twakĩrĩkia ngari itũ ĩrĩa ĩgũtũkinyia thĩinĩ wa airport ĩtagwo Jubilee. No twakinya airport tondũ ũguo ngũthiĩ na ndege, nĩ tiguo? Koguo andũ angĩ nĩ moka na ngari ciao, ingĩ ciandĩkĩtwo Wiper, ingĩ ciandĩkĩtwo atĩa. Niĩ ngari itũ ĩrĩa ĩratũkinyia kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly ĩgwĩtwo Jubilee. Twakinya Jubilee rĩu ndege ĩrĩa ĩkũndwara kũrĩa ndĩrathiĩ ĩtagwo Azimio. Nĩ mwanyita wega? Na ndamwĩra mũrore mũno, tũtiendetwo no tũreka tũgũthiĩ kwa Njũngũrie kana kwa Njũngũmerie. No ũyũ mũkũrũ tondũ ndangĩtũnina, nĩ tũgũtwarana karũgendo kega, na tugaga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea. Kana tiguo andũ aitũ? Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni sana. Bishop tafadhali. Ũrũngie hau. Nitatuma nani nitume Bwana, nitatuma nani nitume Bwana. Yehova kauliza Isaya akamujibu, si unitume mimi nitaenda. Asante. Wajiro wa Chege Sabina, Honorable Sabina Wajiro Chege, Honorable Sabina Wajiro Chege. Isaia Ngai oririe ngũtũma ũ? Isaia akiuga andũ mamwathani, we nawe mũtũme nĩ Ngai rĩu, na nĩkĩo ũrageithio nĩ kagiri hau. Ũrerwo we nĩ twakuohora, wĩ Sabina Wanjirũ wa Chege, thiĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩ ũgethe kura, na wathiĩ ndũkanacoke moko matheri. Hĩndĩ ĩrĩa wona atungatĩri acio megũka hau nĩ kũrekererio ũrarekererio, na ithuĩ twoiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwĩra arĩa ũgũtero ũrabingana nao wambie sisi haraka twoe indo citũ cia mbara tumĩre, na twarĩkia kumĩra nĩgetha mweri 9 mweri 8 we ndũkanathĩne, tũtingĩenda ũthĩne rĩngĩ na ndũgũthĩna. Thank you very much. Asante. Na wathiĩ ũthiĩ rũgendo rwega, na ũtware ngatho citũ kũu wathiĩ. Thengio mũno. Na mũndũ wa Mũrang'a nĩ tũkũhoya Ngai mũtigakue mbere tũtathuranĩte. Asante sana. Amen. Thank you so much. Ũguo ihinda rĩrĩ ngwenda bishops arĩa twĩ nao moke haha. Sabina nĩwe watuonirie gũturagia maru, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio ndũrĩ wa ũriganĩrwo. Eha Wanjikũ wa Kĩbe, ũkamũheshimu amũhoerwo mũrĩ inyuĩ erĩ. Nũ ũngĩ ũrarũgama gĩturwa? Mũndũ ũngĩ ũrarũgama gaturwa, mũndũ ũrarũgama gĩtĩ nĩ oke haha. Candidates kai haha, nĩ ngũhoyaga bishops tũngĩcoka thutha hanini, na arĩa angĩ moke haha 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 mbere. Atungatĩri acio angĩ nĩ moke raini haha. Ũitĩkangi wa maguta ũninaga o kĩa mũciĩ. Na ndungata cia Ngai rĩrĩa ci haha, mathaithana maya nĩ megũtũkinyĩra na ihenya. Thank you. Ndiũĩ tũkũherwo nĩ bishop ũrĩkũ, and tũhoe mahoya mega tondũ ndege nĩ gũkũra ĩrakũra. Kĩhoe ũyũ rũgama o hau, ũkũhoera o hau, ũcoke ũyũ atũhingĩre. Thank you. Bishop Ibrahim, karibu sana. Rekei tũhoe. Andũ othe nĩ tũigire mwana witũ moko, nĩ ithuĩ twamũrathimire na tũkiuga tũrenda agaikarĩra gĩtĩ kĩa bũrũri ũyũ wothe. To hau mũramwĩciria, rekei tũhoe. Awa, nĩ ndathaithana Ngai igũrũ kũrĩ we, We Ngai ithe witũ roho na Jesu arĩ we mũkũri witũ. Gũtiarĩ kĩ na gũtiarĩ ũ, we nĩwe ũtũmĩte tũgĩe ho. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakũng'ethera ithuĩ ta andũ a Mũrang'a, nĩ ũndũ nĩ watũheire mwana witũ wa Njirũ wa Chege. Nĩ twanakorwo ndundu matĩna matĩna, na tũgĩkwĩra ũmũhe favor, na ũreke Ngai witũ akuhĩrĩrie gĩtĩ kĩa mũthamaki witũ. Twagũtĩa mũno na twambararia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩetĩkĩrĩkire na agĩkuhĩrĩria o metha-inĩ yake. Rĩu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩagĩcokete kũrĩ ithuĩ gũtwĩra wĩra ũrĩa twamũhete wa women rep. Mũthamaki wa muoyo nĩacokia ngatho na acoka agĩtwĩra nĩ atĩ ũngĩ tũngĩkĩenda. Ngai tiga ũrĩa twakwĩrire, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Twakwĩrire ũmũhumbe riri na ũmũitĩrĩrie maguta maku, na tũgĩkorwo na tiga gũtuĩka deputy president. Angĩgaikarĩra gĩtĩ ta mũndũ wa nja ũrĩa wĩ Tanzania, ithe wa maithe maitũ no tũkwĩre nĩ wega. Co nĩ twamũhaka maguta, ndũrĩrĩ ciothe imũinamĩrĩre. Nĩ twamũhaka maguta, mũgambo wake twawĩkĩra cumbĩ ũrĩ mũcamo. Kũrĩa guothe angĩthiĩ gũtonya ndakanahingĩrĩrio. Ngai wakwa na mwathani wakwa, twagũthaitha mũthuri ũrĩa wĩ itũũra rĩrĩ bũrũri ũyũ tũrenda Ngai witũ kũhe gĩtĩ. Oya ngoro ya Raila, Ngai witũ tondũ ona tũratetagĩra mũingĩ rĩ, rĩu kĩrĩa kĩenda mwana ũyũ witũ amũtĩe ta Esteri na amũkuhĩrĩrie, na reke amũhehagĩrĩre Ngai wa arĩa me muoyo. Mũthamaki witũ agĩthiĩ kuma gĩtĩ-inĩ, reke anengerane rũthanju kana wĩra wake wa kwĩhokeka kũrĩ maitũ wa Njirũ wa Chege. Aya othe maturia maru Ngai wa arĩa me muoyo, marahoya itĩ cia ũtongoria wa bũrũri. Ngai gũtirĩ kĩndũ ũngĩhoywo nĩ ithuĩ uge aca. Twoiga atĩrĩrĩ, nĩ twamanoiti na maguta maku, na rĩu nĩ twarekereria itĩ icio moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president, mwathani nĩ ndagũthaitha o ũrĩa tũhiana, Ngai twetĩkĩre gĩũke Mũrang'a na gĩtigatũgũgio, nĩ twakene mwana ũyũ witũ in Jesus name. Twagũthaitha tondũ wĩ Ngai mwega, tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo kũrĩa guothe gũthiĩ ũmũgĩe mbere na thutha, na angĩtĩkĩrĩka kũrĩa arathiĩ Ngai witũ nĩwe wetĩkĩrĩka. Twahoya wega-inĩ waku Ngai wa roho na Jesu arĩ we mũkũũri witũ. Twahoya na twacokia ngatho, tũtingĩriganwo nĩ bamĩrĩ yao mwathani. Ngai witũ na thima ithe ũrĩa werutĩire kũneana mwana ũyũ akĩmũhotha agatungatĩre mũingĩ. Ngai witũ ũromuongerera matukũ one ũtugi wake. Bamĩrĩ yothe nĩ twamĩrigicia na thakame ya mũrũguo, maguta maku marotũũra igũrũ rĩao, ona towe wiki ona ciangĩthiĩ ũgĩturagĩra njĩra, to nyũmba ya Daudi yerirwo ndĩkagĩtugĩ gĩa gũcurio ndawa. Nĩ twakĩrathima bamĩrĩ yao na itũra ritũ rĩothe rĩa Mũrang'a o wega-inĩ wa Ngai roho na Jesu arĩ we mũkũũri witũ. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũnabii Samueli rĩrĩa wahotanĩire Isiraeli nĩathire kũhanda ihiga rĩa gũcokia ngatho, akĩrĩoya akĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, akiuga haha nĩ hetwo Ebeneza. Ĩkuga atĩ nginya haha nĩwe ũkinyĩtie mũheshimiwa witũ Sabina wa Njirũ wa Chege, na nĩ twagũcokeria ngatho na hamwe nake tondũ wa ũtugi waku nĩ twahanda ihiga rĩa gũcokia ngatho twĩ gũkũ Keno, gũkũ Murang'a Teachers College. Twoiga Ngai, ngwenda andũ othe moe moko tuge Ngai witũ nĩ wega. Ugai inyuothe Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkinyia Sabina haha na kinya hau hangĩ nowe ũkũmũtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ ona rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru. Amen and amen. Ngai aromũrathima. Rĩu Sabina akiumagara twĩ hamwe ithuothe, reke ituge wega na wendani waku Ngai. Ndĩrenda Bishop ũmwe aheane kĩrathimo kana mũtungatĩri ũmwe. Baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ciugo ciaku ciaragia ikoiga atĩ kĩrĩa gĩothe ũrathimĩte Ndũkĩongarĩkĩre na kĩeha. Na rĩu andũ aya othe magomanĩte thĩinĩ wa horo ĩno mwathani, ndahoya o ta ũrĩa ũtũrĩte muoyo, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmarathima miumagarĩrĩ-inĩ yao. Mheshimiwa agĩthiĩ Rũndua, wakĩrĩkano na angĩ magĩthiĩ o kũrĩa guothe megũthiĩ mwathani, twahoya guoko gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgĩkagomana rĩngĩ mũthamaki tũrathimĩtwo nĩwe, no tũkagathana tũkumie rĩtwa rĩaku, tondũ thĩinĩ wa Jesu mwathani na Mwokozi witũ twacokia ngatho. Thank you so much. Andũ marũgame, andũ aya angĩ gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe kuma, o mũndũ aikare o harĩa arĩ, o mũndũ aikare harĩa arĩ, gũtikagĩa na movement tafadhali. Thank you so much. Ndiramenya nĩ mũini ũrĩkũ ũtigĩtwo in the house. Angorwo hatirĩ Kamau, Badi, Njoroge, Mũrĩu, if there is something we can be doing, nawe Sami no tũthakagĩre documentary ĩrĩa yuma ya mheshimiwa. Let it run now. It can run now so that andũ meke mĩbango. Thank you so much. Arĩa othe matwĩrorera, thank you so much. Arĩa othe matũhoyagĩra Ngai, thank you mũno. Andũ arĩa matwendagĩra wega, may also God bless you. Sami.